ceceni hakuhe nawe. Ciugo cia kanua gakwa citingĩigana gũtarĩria andũ marĩa wananjĩkĩra. Ũndumbĩragia ta mwana wa rũkenge, ngũkũgoca mũthĩ rũciũ nginya oke. Ciugo cia kanua gakwa citingĩigana gũtarĩria andũ marĩa wananjĩkĩra. Ũndumbĩragia ta mwana wa rũkenge, ngũkũgoca mũthĩ rũciũ nginya oke. Ndũrĩ wanoga nĩ kũnyenda Mwathani, ndwagĩrĩra na ũkahotani. Kandirikana makĩriganĩra, kinya gwa ikinya nginya ngakinyanĩra. Ndũrĩ wanoga nĩ kũnyenda Mwathani, ndwagĩrĩra na ũkahotani. Kandirikana makĩriganĩra, kinya gwa ikinya nginya ngakinyanĩra. Nĩ kũraya mũno kũrĩa wandutire, kũrĩa ndanyugutĩtwo nĩguo niĩ thire. Na ũgĩatha raika kuma na ngagĩre, ti ta tene rĩu ndĩna mĩgariũrĩre. Nĩ kũraya mũno kũrĩa wandutire, kũrĩa ndanyugutĩtwo nĩguo niĩ thire. Na ũgĩatha raika kuma na ngagĩre, ti ta tene rĩu ndĩna mĩgariũrĩre. Ndũrĩ wanoga nĩ kũnyenda Mwathani, ndwagĩrĩra na ũkahotani. Kandirikana makĩriganĩra, kinya gwa ikinya nginya ngakinyanĩra. Ndũrĩ wanoga nĩ kũnyenda Mwathani, ndwagĩrĩra na ũkahotani. Kandirikana makĩriganĩra, kinya gwa ikinya nginya ngakinyanĩra. Gũtirĩ kĩndũ mũndũ ona kana ũndũ kĩndigithania baba na wendo waku. Ona arĩa mathugundagĩra maũru, maconoraga magatigwo na ihoru. Gũtirĩ kĩndũ mũndũ ona kana ũndũ kĩndigithania baba na wendo waku. Ona arĩa mathugundagĩra maũru, maconoraga magatigwo na ihoru. Ndũrĩ wanoga nĩ kũnyenda Mwathani, ndwagĩrĩra na ũkahotani. Kandirikana makĩriganĩra, kinya gwa ikinya nginya ngakinyanĩra. Ndũrĩ wanoga nĩ kũnyenda Mwathani, ndwagĩrĩra na ũkahotani. Kandirikana makĩriganĩra, kinya gwa ikinya nginya ngakinyanĩra. Rĩu ngiuge atĩa tiga ngwenja-inĩ ciaku, nyine na kayũ ngĩgoca rĩtwa rĩaku. Nĩ ũhotete baba na wendo waku, tene na tene ngwenda gũtũra gwaku. Rĩu ngiuge atĩa tiga ngwenja-inĩ ciaku, nyine na kayũ ngĩgoca rĩtwa rĩaku. Nĩ ũhotete baba na wendo waku, tene na tene ngwenda gũtũra gwaku. Ndũrĩ wanoga nĩ kũnyenda Mwathani, ndwagĩrĩra na ũkahotani. Kandirikana makĩriganĩra, kinya gwa ikinya nginya ngakinyanĩra. Ndũrĩ wanoga nĩ kũnyenda Mwathani, ndwagĩrĩra na ũkahotani. Kandirikana makĩriganĩra, kinya gwa ikinya nginya ngakinyanĩra.
Muremi, kambuni ya Botakem ni kureheire dawa ya njega ya Azaton iria iragiririria mimera yaku kwaga guita kiro na kuguithia matunda na kuoguo ukamukira magetha maingi urimi-ini waku wa minji, mboco, matunda na ingi nyingi. Azaton ironekana na bagiti ya kuma mililita 30 nginya lita 11 ya Grovet-ini ciothe guku bururi-ini. Ni undu horo makiria we murimi wa Nyeri hura 0706880891 waranirie na Maina. Murimi wa Kiambu hura 0729579922 waranirie na Ben. Nawe murimi wa Naikuru hura 0706108137 waranirie na Ngugi kana uhure 0725504039 waranirie na Samson. So long, never want to lose my respect for him. This man, I know him so long, I never want to lose my respect for him. This man, he taught me a lot. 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 Some politician is political, no solar. Some politician is political, no solar. Always only care about the family. Yes, they always only care about the family. What about the majority? Oh, what about the majority? The dregs of society. Yes, the dregs of society. Small people, you should see them. Small people, you should hear them. Small people, you should know them. Bushi watu binotana. You should hear them. Stand for the rights, it's a big problem. Stand for the wrong, it's a big excitement. Stand for the right, it's a big problem. Stand for the wrong, it's a big problem. Shesheni hakuwe nawe. This man he taught me a lot. This man he taught me a lot. Anyone could be Babylon. Any man could be Babylon. It's the system, the system, the system. Anyone could be Babylon. Any man could be Babylon. It's the system, the system, the system. Any nation without their roots is like the trees without their roots. Any nation without their roots is like the trees without their roots. This man he taught me a lot. This man he taught me a lot. Some politician is political, no solars. Some politician is political, no solars. They always only care about their family. Oh yes, they always only care about their family. What about the majority? What about the majority? The dregs of society. Oh yes, the dregs of society. Small people, you should see them. Small people, you should hear them. Small people, you should Bushi see watu them. binotana. Eni ndorebo we leure nyagopu maitugo ndaraigwa citi cia andũ ahonoku mũno ciarĩ karigito Nĩguo. etagwo burning spear Burning spear. eni ramenya na rĩu ndĩikaraga rĩmwe ngagũthomora hanini ngacoka ngaũcokia Ona ndirĩ mũthomi atĩ ũguo mũno. Rĩu ti mũndũ ũcio atĩ ũngĩtuĩka ũrikĩte kuo
Ira oikara de modo balanced. Rĩu rĩ he rwĩmbo rwarĩ rwa andũ metagwo culture ta rĩu me twĩna haha nĩ itũranorana rĩu rĩ kwĩragwo cuma rĩ ĩnoraga ĩngĩ rĩu mũthuri ũyũ rĩ onakorwo nĩakuire rĩ etagwo Joseph Hills at iron sharpen iron hena mwahaihwe ngambako etagwo Mũyahudi etagwo Jakubu Ndiritu nĩ mũkũrinũ areka maca thĩinĩ wa genetics Nelson ũcio ti wa kĩrĩa Nelson Mandela University South Africa ũguo ti mũkũrinũ nĩmũkarukaruka everyday words you speak, you walk on the streets, you run up and up, you want to see your brother be a prisoner, always never mind. I want one man fighting at another. Iron sharp. Jeff Kuriare. Bado muna Jeff dadu mwenye mutaichi. Ni kijana barubaru. Ngoja leo ungena adorea tu humono. Ni kama waka ng'ombe na beja beni wa gari. Wote mara hera taichi. Na weta kama oyo mudungushi. Ngoja vutakaroke kuhura memory Kenya bedogami cia muthuri ucio etagwo Joseph Hills. How was your weekend? Weekend yakwa irarĩ njega biũ kuma rĩrĩa tũrĩgaine ngoretwo gũkũ wĩra-inĩ by the way kuma twatigana Thursday. Okay. Na ndikĩonete ũndũ mũru ĩni nyina niĩ na ũru no ũkĩrora maũndũ ũrĩa makĩhana nĩguo na wakĩrora maũndũ ũrĩa makĩhana wakiuga Ngai akĩrĩ gĩtĩ-inĩ na mbere nĩ ũgeithirio mũno nĩ mũthuri ũcio ndagwĩra wĩtagwo Jakubu nĩrageithĩka mũno na nyina arĩ kũrĩa Mũnyũ etagwo Matha wa Njugu. Mũnyũ nĩ Gatũndũ kana gĩkũ Matha wa Njugu Mũnyũ kwĩna ti Mũnyũ agũthi na Rumoro no kwĩna kũndũ gwĩtagwo Mũnyũ nĩ ekere mũno nyina wa Mũyũ na nyina wa Mũkũrinũ rĩu ũcio nĩ Ndiritu ũcio wĩka by the way let me tell you when you meet that guy is a true definition of a Mũkũrinũ Christian. Nĩ mũndũ ũrikĩire arokũhe ũhoro wa what is genetics na pure breed nĩ ndũ nĩguo Mũkũrinũ ũrathoma maũndũ macio rĩ na nĩ science icio nĩ mũndũ mũũgĩ mũno science arũgamio nĩ FAO ĩrũgamagĩrĩra andũ thĩinĩ wa Africa na Akũrinũ nĩ makoretwo mehotanĩire mũno na njĩra itiganĩte. He Mũkũrinũ ũngĩ mo-hostaga etagwo Prince he wakiri wĩtagwo Prince Macharia nĩ wakiri he ũngĩ wĩtagwo Wanjirũ Njũgũ nake aruta wĩra na kambuni NGO ĩtagwo Solidaridad. Yes. Nĩ harĩ ũngĩ wĩtagwo ndagĩtarĩ wa Cira amũtigarĩire na World Bank. Nĩ harĩ ũngĩ aruta wĩra na NEMA by the way na Karemba nĩ mũmbunge na Karemba nĩ mũmbunge na nĩ andũ igana ũna na Karũimbo nĩ mũmemereki na Karũimbo nĩ mũme Karũimbo ndindahota kũmũthima biũ wega harĩa arĩ wa mbere tondũ nĩ wa Nyĩrĩ na ndiũĩ kana Akũrinũ arware nĩ macamaga biũ nĩ gũcama Gĩkũrinũ biũ kũnyita wega tondũ twarĩ nake kũrĩa mũkawa wĩtagwo White Sands kumena rifari mwenyewe agĩtonya
agithambira na kiremba kiuma gitigwo na gakenya na gakofia ejigua akionekire gikirera kũu ta thamaki kĩagucagio nĩ andũ arĩa kũhonokania angĩacokire ũguo kana ekire gacuku no karũmbũ thĩna wake ndakorwo we serious ndũngĩmenya mũrũgamo wa acha nĩatwaraga rĩrĩ comedy thĩinĩ wa ũkũri wake. Yes. But by the way is wikikwĩra atĩa ndwarĩ mwarimũ yarĩ mwarimũ na urĩte ningĩ mwarimũ kũrĩa matũũra-rĩ o Kenya Nairobi ndũna ũhoro ũngĩ nĩ kaũndũ we akĩgacĩre rĩtwa-inĩ na indo na arĩ thukuru ha Kasarani ndathomire thukuru cia mĩcege-inĩ mũtoka kĩwacanũkire mũno thaa kĩrĩa rĩ hatarĩ tũmathaa tũingĩ kĩndũ we handĩũra ũguo we ngĩcemania nake na mũtĩ mũigũ tita tu turahanyũkaga na ibocha mũtĩ mũigũ zero mileage nĩ ta iria cia Kamau wa Kang'ethe moto kĩndiĩra no nĩ wega macemana Kamau mwĩre nyamũ icio ti cia kũpakagwo na gũkũ kwa nyama cia mĩarĩro aca imĩagĩrwo nĩ nyoni athiĩ matũra matarĩngi imĩagĩrwo nĩ nyoni nawagwĩria rĩtwa ngavana rĩu tũgũkorwo tũkĩaria na mũthuri Mheshimiwa Eric Wamũmbi kũrĩa Mathira no tũramũtanya hihi gũgĩkorwo twĩ nake twakĩaga tũkĩmwanyitĩra nake na njĩra ya mwanya nĩ kuma na mũcemanio methagathaga ma icera rĩa president. Yes. Na rĩu wa mbere gĩthikĩrĩria haha mũndũ witũ nakwĩra nĩ ndĩkũheaga iria hihi wĩnacio kana iria ũtakĩrĩ nĩguo nĩ atĩ kwĩna igeria na mĩtũkĩ ya kũhanyũkia government projects thĩinĩ wa bũrũri wothe na kĩrĩma gĩa gatagatĩ gĩtigũtigwo na thutha nĩkĩo magavana mauma kũrĩa rĩu mũtheri president Dr. William Samoei Ruto mena deputy president mũthuri Prof Kithure Kindiki ũmũthĩ nĩ mauma na mĩcemanio ya kwaria kũrĩa thingira wa Iregi State House Nairobi. Yes. Hamwe na governors a Central Province, Central Kenya Region. Yes. In attendance wa aya the following. Yes. Ngũthikĩrĩria kawa kuma ho. Governor Sisiri Barire wa Embu, Governor Ann Mũmbi wa Ikũrũ wa Kirinyaga, Dr. Kimani wa Matangi ucio wa Kiambu, Honorable Joshua Irungu ucio wa Laikipia, Muthoni Njuki ucio wa Tharaka Nithi, Irungu wa Kang'ata His Excellency Dr. Irungu Kang'ata ucio wa the county ya Murang'a, His Excellency Dr. Kiari wa Badirisha ucio wa kũra Gwaitũ Nyandarua, and Isaac Mutuma the new governor mweru muno chumugeni ni urayukirio tongoria recently kũrĩa county ya Meru na wega andũ maigwe na mũno arĩa marĩ gũkũ kĩrĩa alongside the cabinet secretaries kuma gĩtaro gĩa gatagatĩ arĩa erũ nyonire nĩ mũtahi wa Kagwe na mũthuri wĩtagwo Kaboji Bembe monire hau na ndacoka ndakĩra principal secretaries arĩa ngũkĩmenyaga nĩ mũthuri monire hau awacira Mary Muthoni othe makiuma ho nangĩ kĩhĩri mũcemanio ũyũ rĩ ũgũkoragwo ũkĩrora aligning national and county government priorities nĩ ũndũ wa kũ fast track maũndũ ma socio economic transformation thĩinĩ wa region. Koguo nĩ kuuga atĩa cokanĩria atongoria a matũũra macio me governors ririkana president yae na ambunge a itũũra rĩa kĩrĩma na matanathi kuma mbĩte magacemania na Professor Kithure Kindiki kũrĩa wabici ya thingira mũnini wa deputy president kũrĩa Karen na rĩu rĩ nĩ transformation ya the region. Ririkana president nĩ mũkũhe mũno nĩ mũingĩ wa gũkũ kĩrĩma mũno kugĩrĩrio mũno atĩ 47.4 nĩo marenda development ciakuo na to ũguo na tondũ mũthuri Odinga nĩaragĩũkire thĩinĩ wa thirikari rĩ kĩrĩma nĩ kĩamũheire kura milioni 1 koguo 87.3% or rather 87% arĩa marĩ a Kenya Kwanza kana UDA
matia kiri mwana wa Dr. William Samoei Ruto Aziomite Aziomite ado Azimio Aziomite mwana wa ngena ore mai na kura milioni umwe mahaire King'ang'i nukirwa atiriri that cabinet secretaries ma take stock had completed projects within their sectors wakorwo nta CS wa home uhoro igi manyuda specifically auge assessing completed housing projects ni nyumba cigana thiru na ma CS aregi ona ori thini wa line ministries cia nyonyo mukauga wakorwo projects ikinyete ku itigitie ki nebeta cigana wakorwo ni mbeca icio ri ni iri thini wa line ya budgetary allocation. True. Nwanyita. Governors also ni makiria identify completed projects within their counties na makiria ile ikoretwo irekiti gutuika delivered kana irekite gatagati-ini ka past 2 years thini wa current administration kana ciambirio hindi ya Muthuri Uhuru wa Kenyatta kinya nao additional irekite additional kwa ngiri wa the president ri akaruguria o projects o iria tu fully completed kuguo ndegucera kuruguria project hewa ni abe o stock ya project ile irekite nigetha amenye ni ile korathi kuhingura na thirikari kuri kirima maigwe ati niranire gutigirira mbeca iria irabatarite kurikiriria pending bills na pending projects ni pending projects including ile cenyi cigititwo ni former president Uhuru wa Kenyatta ta farafara cia mau mbeca cio ni kurekererio. That's good. Riu uhoro ukite thutha wa president Dr. William Samoei Ruto ugutanyo gucera kiumia giukite kuria wa mbere egukorwo akirura na akiruguria kuringana na project no athie anyafare one haria project ikinyite kana no athie arugurie iria thiru na muno kana kuga mbeca ici ni gukorwo ikirekererio koguo akonta project ino igakorwo ikirikari koguo macio ngucia no nda agikorwo gathi kuruguria tabarira iria irekete ri na no auga iria itarikite ni ciragairwo kigina ri ni kuonania ndagwikara muno ningi atacokete kuo ndoigua ugura no igua arai na mbunge na ni kuririkana kweretwo project president alithia kuruguria project itari ndiku kana itari na kigina kia roadside declaration kukirwo mundu wambire kuhe wiro ucio ni deputy president gitaro giki gia kuri ta thorima wakonta Kiambu ici na ici niki niguo ngithie ni kuruguria na ona wahota wambe uthie wone ndio kuruguria gwenda guthie kuruguria project eho kana status ngithie kwaria ndari horo igi status cia projects uria kwa konta funds iria iho na maita maingi horo igi mainie na allocation ya budget na gwicire nigetha president atacoki kinya riu ri ni kwiragwo takanyuireire ndoikare rita ndakwira ni akanyuireire ni tondu maita maingi ni tuonete president akihehengwo kuma guku Nairobi agathie matura-ini agathie akaruguria project yambiririe gwakwo no gwakorwo project iyo ndigairwo mbeca uguo akirikia kuma kuu ri machini ri ikamuma thutha no watigirwo mbukirira president na thikira niera na ndu maruga atiriri na ti tafadhali na ni kudikana ngikura kaundu kau kiumia githiru ati ni commensurate project na kura iria na muigana wa kura na muigana wa na ti tafadhali na toguo atuanete na cia itinga iroro hena kura milioni na cio ri ruko guo ni kurania atiriri haria ndore maragia uria turaria mundu wothe wathirire theini either ari mwena wa president kana mwena wa Odinga tondu andu eri me thirikari ni na ikiro ni mundu ta ndagitari Karugu nake akiheo giti ndanoka kana ndiritu wa murithi kana akagwe kana rikinya mokite ntondu wa mwena uria mari that's true nakira rukugu macio maundu maria magitinda na ndio tuko tukihurira muheshimiwa wa Mobi Eric kahinda gatari haraya
ngũciria nĩ makĩona mĩhang'o ya gũkĩharia icera rĩa president atumenyirie nete no hena kaũndũ kwenda ũtanamũhũrĩra rĩ ndaigua togweta magavana kaunti iria ingĩ ciothe ndinaigua gavana wa Kwanyu Mwarimũ gavana wa mami ndinamũigua gĩikaro-inĩ kĩu gavana kũrĩa Naikuru Susan Kĩhĩka nĩ tũrakĩmenya ndakoretwo kuo akoretwo Rũtha no gavana wanyu ndinamũigua na ndigwĩte handũ aumĩte nja wa bũrũri tũkona gũciandũkĩte ndũĩ gavana witũ no maũndũ manene atĩa tũko hihi hakĩrĩ kaũndũ kangĩ rĩu no gwĩkinyia maũndũ marĩa marabatarania kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ maũndũ macio nĩ ngũhetwo ũigĩrĩrĩki rĩu we wĩ mũhe ũigĩrĩrĩki wa rĩu niĩ andũ a Nyĩrĩ mũtikagĩa thĩ gavana wa gũkũ Nairobi ũhoro ũcio no ndũĩ tũkĩragio mũno Nairobi but now there were other people wakota Kagwe yes is a minister is a CS na Alex akiuma kuo Wachira akiuma Alex akiuma kuo of course no mũmbu nĩtũna PS yũngĩ hau kweli ũcio ndehĩti ndathũrimĩtwo mũndũ gĩtwo Karo ũcio ndarĩ na harĩ ũngĩtwĩra gwa ngano wa gwitũ anga wa kũrĩa tetũ mũndũ ti twamũithĩrania ndamenyeka wega no guo ndakwĩra nĩ atĩrĩrĩ maũndũ macio mothe ririkana nĩ kwarĩ na mũcemanio ũcio wa ambunge na ngagũcia nĩ gũkũgĩaga na follow up ya mũcemanio ũngĩ ningĩ rĩu ũmenye agĩthiĩ thingira mũnini wa Iregi Sagana State Lodge is a state property yes projects icio no igua ona ngĩthikĩrĩria no igua ũhoro wĩgiĩ projects iria ndĩku na iria itarĩ ndĩku na rĩu kaunti tabarĩra icio rĩ ona kana ci kaunti-inĩ rĩ ci kaunti ikatĩte across constituencies na atongoria acio nĩ makoretwo makĩaria na president oguo auga ũguo governor ona konda nahota gwĩkinyia rĩ ambunge nĩ makavĩte nĩ maramenya project iria irabatarania we tutinakĩaria no ndakwĩra no concern no hakĩrĩ na CS na harĩ na PS ndigwĩciria hego icira maũndũ mothe ngwĩciria makĩrĩ kũndũ ningĩ project wakorwo ta project rĩ irĩhagĩrwo treasury koguo nĩ ikoragwo ciũĩkaine akorani ũhoro wa bara ya gũthiĩ Nyĩrĩ kana maurũ kana kĩrĩ tũroiga atĩrĩrĩ ikamwĩrĩa Njoku nĩguo na andũ mahĩkane nayo gĩtugo ikamwĩrĩa Njoku tondũ my friend gĩthurano kĩa mĩaka 2 na mĩeri 5 iroka na nĩ ũĩ tokĩrĩ magaikia kura nĩ bũrũri wothe nona acio na atumia acio nĩ magĩkithio ũmwe wa hau nĩo makarũgamĩrĩra gĩthurano by the way ũmwe wacio na nĩ ya mbere acio mathũrimirwo mũthĩ ũmwe wao na rĩu gũkanĩrĩrwo nĩ Kenya yothe ĩgĩka gĩthurano tigĩtarũ kĩa Mount Kenya hapana is the entire nation na ũcoke ririkane kwena 8.4 million mataikirie kura milioni 8.4 na mũno makĩria nĩ mbeũ njĩthĩ ona to mbeũ njĩthĩ nĩ gũkora kwĩna andũ matarĩ na rendi kana mationaga bata wa gũthurana koguo nĩ andũ matina maũrwo ikura mũgaikia ndigwĩciria unless kwĩ watho tondũ kĩno ũrore candidate ũguo nĩanka ndinaiguithĩka ũgatiga yona tondũ no waigua atũmĩaria andũ makiuga anga njũngũmerie rĩu andũ makaga gũtuĩka makona titahe hao hega titahe hao hega rĩu koguo rĩu macio no maũndũ marĩa makĩrĩ kona nĩ njũĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Mheshimiwa kahinda gatarĩ haraya nĩ njũĩ tũgũkorwo tũkĩmwĩta na njĩra ya mwanya nĩguo tũkĩaranĩria nake mũthuri ũmwe mũthuri ũrĩ mwe mũno mũraga hingũre kanitha mũthuri mũkoreru wega na wĩini wake nĩ njũĩ ndangĩhingũra akĩhĩrĩtĩka tũkĩria Mheshimiwa
uria unyenda muno nowe tu ndirigocaga niguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki uria unyenda muno nowe tu ndirigocaga rĩrĩa mũthiro wokire nĩwaithire muoyo ũkĩũtua matigari nĩgetha kũhocithagie irĩkũgocaga rũcinĩ kakũinĩra kwĩ mĩaraho Eni nirwimbo rwega rwa muthuri ti DK Karanja nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩkia rwimbo rũu kahinda gatakĩrĩ haraya na idia ikuria no ũkarũraga maũndũ mothe ndona ũrĩa thimũ tũhũraga ũguo wona kamĩkĩra hau ũgathiĩ ũronania rĩu tũrĩ kwa mheshimiwa nyũmba mheshimiwa Eric wa Mombi mwega ndĩmwega mũno mũthuri mũrata ũrĩ ho ngũgeithie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na ngeithie athikĩrĩria aitũ othe a mũciĩ mwega wa ũtugi na ũtana ndakena mũno nĩ kũnyitanĩra na inyuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ yes nyuma mũcemanio ndacererwo nĩ hĩndĩ ndauma mũcemanio thaa ici wakĩrĩkanĩra tondũ tekinoronjĩ nĩ yokire twarĩrie mũthikĩrĩria na njĩra ya thimũ na ningĩ rũciũ ndĩ na mũcemanio kĩroko gĩa tene itũũra rĩa Irũri na no gũkĩenda gũkĩigĩrĩra tene nĩgetha ngagĩũkĩra tene nĩgetha thaa igĩrĩ ngagĩcemania na aikari a kũrĩa itũũra rĩa Irũri kĩroko tene na rũciũ ngatinda o Mathĩra ngĩthiũrũrũka ngakorwo na mĩcemanio 6 okay tũgĩgĩcira na andũ a Mathĩra tondũ wĩra no nginya ũkĩrutwo ĩni thengi mũno nĩ njũĩ twagĩthiathia hena mũthuri tũkoragwo nake gũkũ wĩtagwo Jeff Mwanga wa Ithera nake nĩ njũĩ no gũgũikĩria kiugo kĩmwe nawe akĩngũra gũcira rĩu tũkĩambĩrĩria tondũ nĩ njũĩ hihi o toguo agĩtwĩhoya nĩ njũĩ nĩ ũgĩkorwo ũgĩkoma gatene gwatinda atĩ ndakorwo ndakĩmwĩra haha nĩ gũkiuma na mũcemanio na magavana kũrĩa gũkũthingira wa Iregi na hihi gwacirwo atĩa icera rĩa president rĩrĩ oho kana rĩtirĩ ho president witũ wa bũrũri wa Kenya Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ agoka bũrũri wa Kĩrĩma mũthenya wa Kiumia nĩ ngakorwo ngĩmwamũkĩra kũrĩa mũciĩ mũnene wa Sagana State Lodge hwaĩ-inĩ nĩgetha akĩambĩrĩria icera rĩake rĩa Kĩrĩma kuma mũthenya ũcio wa Sunday agacoka Nairobi o Sunday ĩrĩa ĩngĩ koguo nĩ kiumia kĩgima egũikara bũrũri wa Kĩrĩma kiumia kĩgima na mũtongoria wa bũrũri ndaroka siasa aroka wĩra tondũ na rĩmwe mũthuri wa Uhuru wetagwo Mwai wa Kĩbakĩ nĩ okaga agaikara kũu Sagana akarutĩra wĩra kuo mũthuri ũyũ wĩtwo Uhuru wa Kenyatta onake nĩ okaga kũrĩa Sagana akarutĩra wĩra kuo na ndarĩrie mũthikĩrĩria Sagana ti Sagana ya Kĩrĩnyaga nĩ itũũra rĩtagwo Sagana kũrĩa Mathĩra constituency thĩinĩ wa Nyĩrĩ na ĩtagwo Sagana sublocation thĩinĩ wa itũũra rĩa wa Munyoro na kũu nĩkuo president egũgĩkorwo gwa kahinda ka wiki ĩmwe ariumaga kũu agathiĩ Meru akauma kũu agathiĩ Embu akauma kũu agathiĩ Kĩrĩnyaga agathiĩ Nyandarua agathiĩ Laikipia agathiĩ Kiambu agathiĩ Meru agathiĩ Embu agathiĩ Tharaka Nithi agacoka hau hwaĩ-inĩ tũgagĩota mwaki tũgĩteretangaga nĩ tuona tukĩrwo kwĩ hĩndĩ mwarĩ nake kiumia gĩthiru na ningĩ mũthenya wa ũmũthĩ auma na magavana na ma CS na ma PS a Kĩrĩma na harĩ maũndũ matarĩrio atĩ ũhoro wĩgiĩ mainia na project nĩ irĩkũ ndĩku nĩ irĩkũ itarĩ ndĩku onakorwo ndinakĩona gavana waku Nyĩrĩ wa Nyĩrĩ Mũruti Kahiga no ko hihi nĩ gũgĩtwĩra nĩ atĩa tondũ hihi president agĩgĩcera no itũũra rĩa kerĩ ũmũthĩ gũkũhinyagio kĩ gĩkĩ president egwĩtĩte atongoria acio
Ndashirira yeye mutogole wa polisi ni agithiru ya buga akirema na twari okurora tumite ha na tweha na turenda guthie ha tugikirora farashitu tukirora miradi ya mai tugishira horo wa thitima tugishira horo wa kahwa na macani na iria na riu ni aronire ni wega umuthi ete magavana na rohongero wa executive ni o ma minister na ma PS nigetha uria twamwirire a confirm kana niguo kwa magavana tondu ithuothe turia tukuria thure na makirora maundu macio mothe mafarafara na mamai na mathitima kuria bara itari ndiku no horo wa indo ta iria ciakagwo county industrial parks iria ciakagwo o county cia kurehe value addition thĩinĩ wa county citũ nĩ kĩmako kĩnene atĩ gavana witũ wa Nyĩrĩ nĩ aregire gũthiĩ na cikaro icio informal iria tondũ rĩu cikaro iria cigĩthondekaga mbeca nĩ gĩikaro ta kĩa IBEC kĩrĩa gĩthiagwo nĩ magavana kũrĩa mũciĩ wa kũrĩa office ya deputy president kana gĩikaro kĩngĩ gĩtagwo summit kĩrĩa gavana mathiaga office ya president no cikaro iria mũndũ ahotaga gũcira maũndũ makwa nĩ cikaro ici wonaga ciĩtagwo informal na ithuĩ gavana witũ wa Nyĩrĩ nĩ aretirwo no arega gũthiĩ na kũu nĩkuo maũndũ maragĩrĩrio kũu nĩkuo mũndũ ahotaga kwarĩria maũndũ make tondũ minister hau waria ũhoro wa barabara na president akoria minister tondũ akĩrĩ hau barabara ĩrĩa ĩkinyĩte ha nĩndĩronete gavana wa Nyĩrĩ akĩnegena na Facebook mũthenya ũngĩ akiuga atĩ we ndaheirwo mbeca cia gwaka county industrial park na nĩoĩ nĩwe wekire mahĩtia tondũ ndarokĩtire mbeca iria ciĩkĩrĩtwo conditional tondũ kwarĩ county ĩkĩre mirioni 250 nayo thirikari nene ĩrute bilioni 250 na nĩgetha o county ĩyakĩrwo industrial parks icio cia kuongerera korwo nĩ ũhoro wa makorobia makongererwo value no gavana witũ ndekĩrire mbeca icio ekĩrire milioni 100 budget-inĩ na koguo akĩdisqualify na koguo konia thire mũcemanio ta ũcio rĩ nĩ angĩhotire kũrĩ icio cia Nyĩrĩ na president athikĩrĩrie tondũ president ndekũmwĩtaga macire ũhoro wa gĩthurano gĩa 2027 ekũmwĩtaga macire ũhoro wa andũ a Nyĩrĩ no ũrĩa andũ a Nyĩrĩ mekũrutĩrwo wĩra na ko gavana nĩ athire aheane mathĩna ma Nyĩrĩ acoke ere president we nĩ wa Munyoro president ndangĩmũririe tondũ president nĩ mũndũ wĩgĩtĩo na nĩ mũndũ ũtĩaga mĩrũgamo ya andũ ona kũrũ gavana wa Kahiga athire aheane mathĩna ma andũ a Nyĩrĩ metha-inĩ ya president rĩ acoke ume hau athi wa Munyoro gũtirĩ mũndũ ũngĩmũririe aswara nĩ aheana mathĩna maitũ ma Nyĩrĩ no rĩu ithuĩ tũtinarũgamĩrĩrwo magavana mothe ma Central Kenya mauma kũu no Nyĩrĩ itanarũgamĩrĩrwo na as far as nĩ ndĩ mũndũ wa Nyĩrĩ nĩ njiguire ndahĩtirio nĩ gavana tondũ na natwara magavana marĩa mangĩ magĩtwara mathĩna ma Nyĩrĩ we ndanatwara ta njĩra atĩrĩrĩ mheshimiwa tondũ nĩ gũkiuma na CS Mũthuriti Mũtahi wakagwo CS wa agriculture wacira makiuma kuo urenda kũnjĩra tu matinaneana maũndũ ma Nyĩrĩ kana maya no nginyagia mangiuma maneanwo nĩ gavana we mwene minister wa agriculture ti gavana wa Nyĩrĩ PS Alex Wachira nĩ PS wa thitima ti gavana wa Nyĩrĩ na koguo ndangĩhota kũmenya mathabu ma Nyĩrĩ ũrĩa maikarĩte kana mbeca cia Nyĩrĩ ũrĩa igaĩtwo ndangĩhota kũmenya budget ya Nyĩrĩ bangĩtwo atĩa ndangĩhota kũmenya budget ya Nyĩrĩ mbeca igaĩtwo atĩa ndangĩhota kũmenya nĩ miradi ĩrĩkũ nĩ kũrĩ miradi inyitanagĩrwo nĩ thirikari nene na thirikari ya county thirikari nene gwekĩra mbeca ici tarĩu andũ aya metagwo community health promoters rĩ marĩhagwo nĩ county na makarĩhwo nĩ thirikari nene it's a joint responsibility ya kũmarĩha
mundu uri ogitariria maundu macio State House no governor Mutahi wa Kahiga PS wa Alex Wachira no ataririe maundu ma thitima bururi mugima CS Mutahi Kagwe no ataririe maundu ma ngirigasha mundu uria ungithire erethere uhoro wa thibitari ya Karati na ndiri ndawa ri ni governor Mutahi wa Kahiga ndauma ngome ari representative hihi ya mukuru ine ndiri ndawa ri ni governor Mutahi wa Kahiga ndagitumire hihi Kinani deputy wake nani ni ndamwona akiurura nyeri akiurura na renda kutuika governor ni agitumire deputy deputy wake ndona akiurura akiurura na renda kutuika governor na Mutahi wa Kahiga tuike nyeri ni atuikire yao maramegana na ushito ndu wake mathuru wonyeri no mario kagucokia riu tanjira atiri tathereria andu uguo kwiriwa ati kurorwo projects iria ndeku na iria itari ndeku ati president we ekuruguria tu project iria thiru gatagati-ini ka kindu miaka iri riu makuga atiri wao inyuto ni nyumwe bunge 18 hihi mubatie macio kwallocate bia kuga ati nugu president akiuga ati kwina project ino irekwo kana kurugurio kana eguthira ni tondu twikirite mbeca tageria gutura president ri okari athi project hihi ni taire kwanyu kwina hihi ta gwaku mwana wa matha ekegutaririe tondu andu nimehananagia muno ma radio-ini he mundu umenyerete kurugaruga radio imwe kuma iria ingi akiuga gutire wira urarutwo ndikwenda kumugweta na nikwenda uri njethera show nake ndirikwira no akiuga gutire wira urarutwo okay toko ya Karati na ya Marigiti irambiriirie miaka meri 8 mithiru andu a Marigiti era mendagia mboga na waru na itunguru mendagiria ndoro-ini no thoko erekerirwo mbeca na riu ni thiru tigarite kindu kinini ta kamburu na ruthingo na njiri andu Marigiti ni ndonire marwa mao mara maranyandikire na marandikira PS marandikire PS na marahe copy makiuga riu tomauru tutigaru no thoko yo ni ndiku it is 99.9%. okay thoko teyo ni president yagirirwo guka a commission ahingore anengere governor mashafi tondu thoko ira matagwo ni magavana no twaka twi thirikari nene ni twambia kana ni tunathia kuraura igiakwo na no ni ndaheire andu acio handu hakwendagiria kamwira thoko yao yakwo president yagirirwo guka ahingore thoko yo anengere governor Mutahi wa Kahiga governor na kiamikire andu okay anengere andu ari a Marigiti amagaire tondu ucio niguo wira wa governor wira witu ni gwaka thoko tukanengera governor no riu aikonda na githi mucemanio no wona riu matikibangire maundu macio riu no nginya ngibange ungithie Mathira twina barabara kindu kilomita 30 na ithano irikitie gwakwo kilomita 50 na ithano ni irathi na mbere na gwakwo different areas cia Mathira barabara icio mucecio ntukorwo tugicihingura he barabara ya kiamabara iria ikinyite handu hetagwo Mungetho andu aitura riu marathikiriria barabara iyo ni irekirirwo mbeca riu cia kuma hau Mungetho ikuruke ithie o Gathugu yes na coke ikuruke ithie o Kieni na ithie junction ya Kirigo ithio kuria kundu gwitagwo Gatina na coke yume Ndimaini ikurukite uguo barabara iyo ina mbeca ni utwagiriwo gukorwo riu tukihingura nigetha ithie na mbere koguo ni ndina miradi mingi muno yagirirwo kuhingurwo ndina muradi wa mai rira president eriga Mathira ri yeto commissioner mai hari Ihwagi andu Ihwagi no maririkane na ngihoya president anyongerere mbeca cia gweka muradi ucio phase 2 na akiaria na minister na ngihota gwetha ciringi milioni 162 phase 2 ni agutwara mai konyo mai makurema nigurite miferethi kana nitugurite miferethi ya ciringi milioni 52 hari Ihwagi secondary muradi ucio tugukorwo tuki launch riu wa kwenjera miferethi turute mayo kuria rugongo nigetha itura ria konyo na rio wardini matwikire mai makurema approximately households 3500 households uko tugikira mai makurema koguo ni gwakwa ni
muthuri Burata Nderitu ihura dina project nyingi muno irathie na mbere dina mashukuru jakite igenda president yokia hingurire no bona icio ne project nini icio ne guhingura reke hingurire ici nene ta cia mabarabara barabara ino ya Keno Marwa dina section nene muno mathira kumoka ngosho utio kuria Marwa twari na challenge ha Karatina no riu nitwaranirie na reri na riu challenge iyo nitwasuvire barabara iyo nirathie na mbere itura ria Karatina itulevile mbeca cia compensation iria igwikirerwo andu nigetha matwitikirie riu tumogore nyumba ciao nigetha barabara iyo yakwa hau Karatina interchange ya haria Marwa hakuhi kurika uguo twina barabara nyingi muno bwana Nderitu irathie na mbere ino kuona ke Jeff Aigire koguo urenda kuga ni kuikaine hihi wakonto guoiga ni agucamania ningi na andu thingira wa iregi tondu kurego nake muthamaki ari itura ndu ne bati ugita atongoria akiraniria nao riu muthamaki okari tonginya gikare na atongoria athuri na atumia na ayuthi anake na iritu tukiaranirie koguo ni gukora na muthenya umwe tukuiga keheri-ini wa kwaraniria na atongoria na ningi tondu ari gikomaga mathira riu hwaini hau tugiota mwakiri ndire gitaga athuri igano hau na atumia tugagicira hau magaikara hau na munene wa na mugaisi na ngwaje na mbembe twakiheria ngwaci hau director munene ni endete mbembe muno tugagikara hau tugagicira magakimwera itura rihana ona munene barabara ndu na advantage tondu auma kuri uma hwaini ri ukamuohia hau arikoraga ndimwetereire hau jaketie mwaki na bangite ngo hau ia tugugiota hwaini kamwira agikomete ta njira atiriri heka ukihingura mieri yaku ugire ndaroka icera ria siasa acha ndaroka siasa munene ndaroka siasa ni ati ukunda kuga munene ndaroka siasa na ndaroka kuonania umaarufu aroka wira umaarufu ni tukonania 2027 na andu meharirie tondu bururi uyu ni munene bururi uyu itoka ciaguo ni nyandanduku na kaihugaca mundu taumagaragari augaga no kwa ukuruga guo wega ndio yakinya ni tukonania umaarufu wa kura no riu nini guterera andu akwa reke twambe turute wira reke mambe magie farado akwa mambe magie ni ndiri muritu bwana Nderitu ni digweterera 2027 kana 2032 itajira ate mweshima ngorie kiuria ndirakora ikura ndwari ahinyu matara kihwani andu githura no getigaria miaka igana wira no gatigaria miaka iri na meri minini ri na githura no ri inyo bunge gathira ri ini gugutwikete riu tha ici ni campaign campaign itondu nita urona inegene riria ri honta githuno kirikia next month bunge ndifunjagwo ni githira ithiraga bunge thigathira mweri 10 wa kanana koguo githurano ni kuona gikora ihu muno na mujumbe uria muritu ni uria riu rathiururuka gikaga siasa kiugaga ati anga magathura 2027 handu harutire andu wina reke gwire andu acio makaingatwo ni andu wao oheni andu agwaku wage kumarutira wira wite gitungati wage kumakira bara magacoka maguthura andu mohigire andu mohigire ndeje ndigwita ni ndo andu to icuri kaburi ukihenagia andu ati wewe mubunge no nduraruta wira gwaku ya kabara ndurekira maĩ ucoke uthiwire andu ati maguthure teke niguo Jeff Aigire weta mubunge to nigurikana gukirwo ati deputy president ni amwitire guciria etaga andu na batweka o mubunge ni aneanaga project iria renda aria nao matokire ri wathire atia hari mundu wathire hari mundu tathire ri maendeleo ni kuga megutura no ka ni urathire tondu maruga ati hey turi haga igoti ithuothe ndubati kurehero maendeleo turi ithuothe andu magirwo mathie magetha mbere tene gwetha bagirwo ruwi
andu mangirwo mathi magetha mbere we wirwo we uge uguikara rugongo nduguikũrũka rũĩ-rĩ no wĩthambe ngũinũkia gĩkũrĩ ũkũinũkia gĩkũrĩ nĩ gĩkũrĩ we ũngĩigua nyama ĩragaĩrwo harĩa metha-inĩ wage gũthiĩ kwenyũra nyama-rĩ ũkũinũka na ng'aragu ciaku koguo andũ nĩ matigae kũhenania atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩgayagwo kĩa mathĩra gĩgatuĩka gĩkĩ nĩ kĩigwo kando nĩ kĩa mathĩra nĩ mũmbunge ũthiaga kũhang'a akahingũra maobici akahungũra agatigĩrĩra indo icio nĩ ciaingĩrio banjeti-inĩ na rĩmwe nĩ kũremaga ũkona mbeca nĩ kũng'ang'anĩrwo irang'ang'anĩrwo tondũ nĩ nini nĩ ta gũtharanwo iratharanwo rĩu angĩkorwo nĩ ũthire gwaku warumana-rĩ na niĩ ndinarumana-rĩ mwathiĩ mũrango-inĩ wa minista nĩ ũkwamba kũhingũrĩrwo ici nĩ ndeto cia ma angĩkorwo we nĩ ũthire constituency yaku warumana-rĩ na wauga ndũkwenda thirikari ĩyo-rĩ niĩ ndathiĩ gwakwa ndauga kwamba gũikara thirikari-inĩ hang'ĩre andũ akwa-rĩ twacemania kwa minista wa barabara nĩ ũkwamba kũhingũrĩrwo we ndũthiĩ na mbere na irumi ciaku-ĩ na niĩ njũke hang'e bara-ĩ we ũgagĩthurwo nĩ ũndũ wa kũruma thirikari-ĩ na niĩ ndwarĩre andũ bara-ĩ andũ akwa mona bara-rĩ nĩ makamenya ũrĩa mageka na niĩ andũ akwa mona maĩ-rĩ nĩ makona ũrĩa mageka na niĩ no niĩ ndigwĩka ũrĩa twekire mathĩra 2017 tũgĩthura Uhuru wa Kenyatta tũkĩanjia mbara barabara citũ ciothe ikĩrũgama niĩ ndigũcokera ũguo bwana Nderitu Kenya mbega kĩrĩa andũ akwa barabara makauma na barabara na makauma na maĩ na makauma na thitima nĩjua mwanake wĩtagwo Jeff Muga nĩagũgũtanyĩte mũno ndĩramwĩra nĩ ngũmuonia atongoria-ĩ ona umana tai haha aigua ndũgũka amĩringithia thĩ uga egũikara atarĩ akuohie ona mwĩra niĩ ndiĩkĩraga tai njikaraga ũguo ndakuonire hĩndĩ ĩrĩa twarĩ nawe haha kĩonero kijana ahorerete atarĩ na maũndũ maingĩ na rĩu mheshimiwa tũhutie o icio ciĩgiĩ icera rĩa mũthamaki gũkũ Nairobi nĩ tũronire aracerire thikũ ithano na tũraiguire arathiũrũka agĩtetagĩra mĩtaratara ĩrĩa thirikari yake ĩratwarithia na mbere ona ũiguano wake mwerũ na Raila Odinga na ũhoro wĩgiĩ broad based government hihi nĩ tũratanya hĩndĩ ya icera rĩake Mount Kenya nĩ gũkorwo akĩaria ũhoro wĩgiĩ ũrũmwe ũcio araragia gũkũ Nairobi na kana hihi nĩ tũratanya nĩ gũkorwo na agĩtarĩria kĩrĩa gĩatũmire morano na ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathi wa Gachagua ngambĩrĩirie kuuga president aroka wĩra na ũrũmwe wa bũrũri ndũgũkĩgweta ũcio nĩ wa maana mũno tondũ bũrũri ũngĩgayũkana wĩra ndũngĩrutĩkana one of the responsibilities cia president etagwo a symbol of unity nĩguo ya kũnyitithania andũ tiga no mũndũ ũngĩkĩruta we ore president agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩnyitithania bũrũri wothe na ngwĩciria ona kũu Mount Kenya nĩ agakĩhunjia atĩ ona andũ a Mount Kenya manĩ andũ a Kenya na nĩ andũ magĩrĩirwo gũkorwo magĩtungatĩrwo nĩ thirikari ĩrĩa mathurire na matiagĩrĩirwo nĩ kũhĩngĩcwo nĩ mũndũ ona ũmwe maume thirikari-inĩ ta rĩu ica ikuhĩ ndona ndandĩkĩrwo message nĩ mũndũ wa kũrĩa Teto ndanaingĩra show-inĩ anjĩra niĩ tondũ ndĩ thirikari-inĩ ndigetĩkĩre andũ a Teto mathiĩ opposition na ngwetera ũhoro wa barabara ya kuma ihithe gũthiĩ Ndũnyũ Njerũ atĩ ngorwo ona niĩ ngĩmarĩrĩria nĩgetha onayo barabara yao yakwo tondũ rĩu angĩkorwo wĩ mũmbunge no ndũrarĩrĩria andũ anyu wĩra waku no gũtinda ma-TV-inĩ kana gũtinda mĩcemanio ya kuga ngai irienda ikacuka ikapanda-rĩ na njĩra ndiũĩ nũ no namba nyonire ng'eni njĩra president athiĩ Teto ona wakamere maũndũ mao ma bara makĩrĩ bara tondũ nĩwe president na indo ihoyagwo kũrĩa irĩ nĩguo koguo president nĩ gũkorwo akĩhunjia ũrũmwe wa bũrũri wothe na andũ a Mount Kenya nĩ a bũrũri wa Kenya na president ekũmarutĩra wĩra na nĩkĩo njugire ndaroka siasa maũndũ macio mangĩ nĩ wage gũtarĩria tondũ macio ti ma bata ta ici kĩrĩa gĩtũma ngũri kĩũria kĩu mheshimiwa nĩ rĩrĩ
Yes, Jeff. Urumu wa President na Raila Odinga ri. Ni utihetie gitaru kia Mount Kenya na njira ĩmwe kana ĩngĩ. Na nĩ turonire nĩ kũramũrirwo ma PS angĩ mũgwanja extra. Ucio nĩ kuongerera wage bill andũ acio matirakĩra mathabu-inĩ. Nĩ tuonete o maumĩrĩra maya mao kũranwo na Gachagua ma MP na maseneta arĩa matakoretwo makĩaria rũthiomi rwa thirikari nĩ maratunyirwo iturwa ciao. Ngeciria kau nĩ kaũndũ andũ a Mount Kenya mangĩbatara hihi gũtarĩrio nĩgetha matigagĩtigwo marĩ na nganja ũhoro wĩgiĩ harĩa gĩtarũ kĩa Mount Kenya kĩigĩtwo nĩ thirikari ya President Ruto. Thirikari ya broad based rĩ andũ arĩa mena itĩ nyingĩ thirikari-inĩ ĩno nĩ andũ a Mount Kenya. Ministers nĩ ithuĩ twĩna aingĩ. Nĩguo. PSs nĩ ithuĩ twĩna aingĩ. PSs acio maramũrirwo ona nĩ kuongererwo tũrongereirwo. Na no ithuĩ tũrarĩ na aingĩ. Tũrongereirwo ngatha ya kũrĩa Nyĩrĩ ĩtagwo Karo wa Karũgũ. Aratuĩka minister wa East African East African Affairs, East Africa Community Affairs. Koguo tutinehererio, koguo ithuĩ thirikari ĩno nĩ itũ. No ngeririkana rĩrĩa President William Ruto athurirwo mena mũnini wake mũrata ũrĩa wakwa kũrĩa gwitũ rĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ twaheirwo itĩ iria cia hinya. Ithuĩ tũrĩ andũ a Mount Kenya. Tukĩheo gĩtĩ kĩa mbeca. Tukĩheo gĩtĩ kĩa security. Tukĩheo gĩtĩ kĩa maĩ. Tukĩheo gĩtĩ kĩa biacara. Tukĩheo gĩtĩ kĩa mĩgũnda. Tukĩheo PS wa thitima. Tukĩheo PS wa barabara. Itĩ icio ciothe tukĩheo tũrĩ andũ a Mount Kenya. Na twagĩrĩirwo ithuĩ tũrĩa tongoria tũgacemanagia tũkorania wewe wa maĩ. Andũ aitũ matirĩ maĩ, ũkĩnyũrĩra andũ aya angĩ andũ aitũ menyũrĩra harĩa hanoru. No tũkĩaga gwĩragwo ciathua ndongoria rĩ itikinyagĩra nyeki. Andũ hatũnyitane ithuĩ ta atongoria tũtongorie Wanjikũ tũmũrehere maendeleo rĩ. Twacokire kwĩra Wanjikũ anyitane. Na Wanjikũ nĩ anyitanire akĩruta wĩra wake agĩtũthura. Ithuĩ nĩ ithuĩ twathuire ndongoria. Na ndigaconoka ngiuga ũguo ngĩra Mũgĩkũyũ atĩ nĩ mũtongoria twagire wa gũtũtongoria agatũikaria thĩ agatwĩta na minister na ambunge tũkagaya indo cia Mount Kenya tũkainũkira. Andũ arĩa angĩ makĩbanga andũ ao ithuĩ twacokire kwĩra Wanjikũ anyitana yahũrwo mbica kana ekwate. Na nĩ atũthurire twagĩrĩirwo ithuĩ ta atongoria tũgaikara thĩ tũkauga barabara citũ nĩ ici. Nĩguo. Maĩ maitũ nĩ maya. Itima citũ nĩ ici. Icagi citũ itirĩ taitũ. Na koguo nĩ ithuĩ twerutire nyama-inĩ. No ngiuga niĩ nyama ĩyo ndikweherera na nĩkĩo ndĩrenyũra Gĩthunya ngatwara andũ akwa mathĩra ariko arĩa magĩragwo nĩ kũu inegene rĩa matinga. Matirakoma nĩ inegene rĩa matinga barabara igĩakwo. Nĩguo. Ona gwaku wanjĩra gwaku no mberi ona kwĩna mbura. Cera mathĩra mũthenya ũmwe kana wĩra andũ a mathĩra makwandĩkĩre hau. Tondũ niĩ nyendaga twĩra nĩ ũhoro wa ma. Okay. Na nĩ njugaga korwo nĩ wĩra ũgatũma thurwo rĩ. Gũtirĩ mũndũ ũkabinga mathĩra na andũ a mathĩra nĩ moĩ ũguo. Wakorwo nĩ kũmera nderu na kwĩta gĩtungati rĩ kagĩa kura ona ĩmwe tondũ nĩ ngahotwo. No kĩwĩra. Andũ a mathĩra mangiuga marore wĩra. Gacoka kĩroko na gũtirĩ mũndũ ũkabinga. Wakorwo nĩ kwĩta gĩtungati rĩ Ngai wenda kũnjĩra nĩ nderu ũtarĩ kandi kũrera. Ndagĩtarĩ marutire research ũmũthĩ mauga atĩ na nĩ inyuĩ mũmererekirie ũhoro ũcio. Mauga nginya nĩ gũkananĩtio gũkici mũndũ wĩna nderu. Ũguo na nginya mandagĩtarĩ nĩ maregeranire na ũhoro ũcio wa itungati. Mandagĩtarĩ mathiĩte thukuru magathoma. Itwĩkire ciĩgĩko ka itwĩkire atĩa tondũ ndiĩ ndĩracituĩria wega tondũ rĩrĩ. No nĩ wonire nderetio. Nĩ ndĩmĩonete akĩrĩ nyonire ona ithuĩ Citizen Digital nĩ gũkuĩte rũgano rũu rwitũ. Nĩ ngoria Thursday rĩ. Na mandagĩtarĩ mathiĩte cukuru koguo ũhoro ũcio wa kũmera ndĩrĩkwĩte ngĩha mandagĩtarĩ nĩ mareganire naguo. No rĩu mweciria rĩ gĩtungati nĩ muonekanire kana nĩ the spirit
gĩtungatire nĩ muonekanĩre wa mũndũ rĩngĩ kũrekereria njuĩrĩ kana ndaru kana nĩ the spirit nĩ kĩũndũ kĩ thĩinĩ waku atĩ we ũrenda kũhũranĩra a certain cause ũyũ ũgũrũki ndungata nĩ mũndũ ũrarutĩra andũ wĩra no angĩkorwo ndũragĩtwarĩra andũ bararĩ we wĩ ndungata ya thaa cigana angĩkorwo ndũragĩtwarĩra andũ maĩ-rĩ we wĩ ndungata gĩtungati nĩ ndungata mũndũ ũratungata andũ angĩkorwo ndũratwarĩra andũ anyu mbeca cia barabara-rĩ we wĩ ndungata ĩrĩkũ no ti ũmerenderu atĩ rĩu ũtuĩke ta mũgũrũki ke mũndũ cani uge rĩu wĩgĩtuga no mũndũ ndungata ũgĩkũyũ-inĩ nĩ mũndũ ũratungata akaruta wĩra akĩoneka akĩruta wĩra ta ũrĩa wa mũmbi araruta wĩra kaba ũngĩoka nĩguo tũrani haha yatũrĩrĩ mũrũgamo wanyu na harambĩ cia kanitha atĩ tondũ kanitha wa ACK nĩ ũroigire matikwenda siasa kanitha-inĩ mũrũgamĩrĩre na mĩhothi na mĩhothi na atĩ mwaruta mũtigakianĩrĩre ndeto icio igũthereire atĩa kanitha wa ACK nĩ kanitha mwega ndagwĩciria Archbishop Ole Sapit ararorire arona we mũndũ ũmenyerete gũthiaga makanitha-inĩ o Sunday akaria siasa kanitha-inĩ na arona rĩu no ahingire nĩgetha tondũ siasa nĩ itwarirwo mũno kanitha-inĩ nĩ tũkwenda kwĩra kanitha we respect the church na tutete kanitha mũno na tutingĩkararia kanitha na nĩ tũkwenda rĩu kanitha control siasa iria irahũrwo kanitha-inĩ twĩrĩga kuona Mũrang'a andũ mathiĩte kanitha makaina rwĩmbo rwa ndaci igongona-inĩ can you imagine igongona-inĩ rwĩmbo rwa ndaci rwatongoririo nĩ seneta wa kũrĩa Mũrang'a wĩtagwo Nyũnyũ tu rwĩmbo rwa ndaci rũkĩinwo kanitha-inĩ kĩgongona-inĩ na nĩ ndĩraongeza kanitha wa ACK nĩ kuuga matikwenda kanitha siasa nĩ mũndũ nĩ athiĩ kanitha akaruta mũhothi o ũrĩa andũ arĩa angĩ marutaga akerwa wĩvu akoya guoko ũhoro ũcio ũgakinya hau tondũ na andũ arĩa magĩthiaga kanitha acirikari no anga makeragwo mageithanie wa mwega mheshimiwa Tawa Mũru no ndonire gwatuĩka no president nĩ arĩaragia aca Ole Sapit araugire ona president ya ACK akerwo oe guoko igũrũ kageithania kayo wa Ole Sapit ũkinenehire atĩ ũyũ by the way mheshimiwa muthenya wa ira rĩ president nĩ ara-invite igongona rĩrĩa kwamũrwo kwa mũthikabu Gerard Mwangi Mũrĩithi ĩtiguo kũrĩa kwanyu Nyĩrĩ ndararĩ mwĩte ndara-invite aca ngwĩciria program yake ndarĩ yake arĩ njihũru by the time maybe mathiĩte kũgwĩta president ndarĩ yake arĩ njihũru na koguo na tondũ twamuonire kanitha gũkũ Nairobi nĩ koguo ngwĩciria nĩ ekũbanga ũrĩa egũcemania na Bishop Mweru wa Nyĩrĩ wa kanitha wa ACK na kanitha wa ACK nĩ kanitha mwega nĩ ndĩ arata kwa atungatĩri na ashirika na nĩ thiaga kanitha wa ACK na nĩ thiaga kanitha wa ACK no ndũrĩ mũ Presbyterian we ĩrĩ mũvirie ndĩ mũidi aya kaidi koragwo mathera mathera tikuo idi kiaragia niĩ ndĩ elder mwamũre wa idi ũrĩa gwitũ kanitha wa ndima-inĩ wa AIPCA o ndima-inĩ kũrĩ ndima-inĩ na kũrĩ ndima kũrĩ ndima-inĩ na ndima nĩ haha harĩ macani mega nĩ ndima tea factory ndima ĩni he mũthuri wĩtagwo ndagĩtarĩ David Kavata athomithĩtie Kĩrĩnyaga tanjate mheshimiwa tondũ nĩ njũĩ na tũhakuhi gũtiriha CS Justin Mũturi-rĩ hihi no ũcokie kana wage nĩ anyitirwo nĩ nyũmba cia mohoro agĩtuĩka atĩ we mwene ndagakorwo thĩinĩ wa icera rĩa president na ndigĩtuĩka na hihi ono mũthenya akiuma na mũcemanio ũcio kũrathiĩ atĩa tondũ aya nĩ athuri arata aku na hau twarĩrĩria ũhoro wa ndima nĩ ngwĩrĩra andũ hau ndima atĩ nĩ ndĩramakĩra bara ĩrĩa yumĩte Mĩiri ĩgathiĩ kũrĩa ndima factory na barabara ĩno ĩngĩ yumĩte Kĩamwangi ĩgathiĩ o kũrĩa Kahuru gĩtemaninĩ ndĩngũmakĩra bara ĩyo nĩ ngũmekĩrĩra rami so mũthuri ũgwĩtwo Justin Mũturi ndikora tũmwarĩrĩrie tondũ endaga arĩrĩrio nĩgetha ngĩe ngumo na ndakĩrĩ ngumo no endaga atuĩke subject na nĩkĩo endaga nginya abutwo wĩra kana impeachwo no
no tukiuga twina wĩra mũingĩ mũno wa kũruta nĩonire uga ndegũtwara president ndigwĩciria Justin Muturi nĩwe ũrakuaga maĩ marĩa president arĩnyuaga thabarĩ na koguo nangĩaga gũthiĩ kuga icera rĩa president rĩrĩ kũrũgama. Wenda kuga icera rĩa president nangĩrĩ gũthiĩ na mbere mũndũ ũkwenda gũthiĩ athiĩ mũndũ tekwenda no mamenye president aracera Mount Kenya. Mũndũ tekwenda no atigwo Nairobi no wĩra no gũthiĩ na mbere na ndigwĩciria mĩradi ĩrĩa president gũthiĩ kũhingũra Embu nĩ kwaga kũhingũrwo tondũ Justin Muturi ndarĩ kuo. Twĩna andũ ega mũno kũrĩa Embu Governor Seth Barire. Okay. Na wĩra ũrĩa president aragĩthiĩ kũruta ningĩ ona Justin Muturi nĩ minister wa public service ikare Nairobi amenye ũrĩa andũ maragĩthiĩ na mbere na kwandĩkwo na akĩrore aruti a wĩra. Teke hihi tũrathiĩ gũtirĩ ha ũgĩikia maitho na mbere wa Mũmbi nĩ tũngĩgera gacĩra ta Gĩkũyũ twĩkorane twamũkwo nĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ. Nĩ ati mũnene ũcio na nĩ njiguire gathoni wa Mũcomba akĩaria ndeto njega mũno mũthenya wa ũmũthĩ twĩmenyerere tũtikatirikwo na tũngĩtirikwo nĩ tũĩ mũndũ ũrĩa tũngĩbũrĩmũ ithuothe nĩ ũndũ wa gũtũiga kona-inĩ. Na rĩu nĩ njiguire Kalonzo Musyoka nĩ aretha President William Ruto manyue cai twĩmenyerere tũtikae gũtigwo tũrĩ ithuika kona-inĩ tũhenererio tondũ Gĩkũyũ tũtiendetwo tondũ twĩkĩo na ithuĩ nĩ tũrĩ kĩo na nĩ twĩyethagĩra na tũrĩ aruti a wĩra na koguo ti atĩ nĩ twendetwo mũno na koguo twĩmenyerere tũtikerute harĩa tũrĩ. Rekei twĩnyitithanie na bũrũri ũrĩa ũngĩ tũikare twĩ bũrũri ũmwe tũtikae gwĩkora twĩ ithuika tũtirikĩtwo tondũ Mũgĩkũyũ augire rĩrĩa ndĩa nyeki ikanyitana rĩ ndĩa nyama nĩ ikona thĩna tondũ Mũgĩkũyũ nĩ mũtũrĩte arĩte nyama ya thirikari rĩ ndĩa nyeki ici ingĩnyitana ciuge Mũgĩkũyũ ndakarĩa rĩ tũngĩkora twĩ gwati mũnene mũno Bwana Jeff na Bwana David. Ona tũgĩtongoria andũ aitũ rĩ twĩmenyerere tũtikamatware gĩthaka. Mũndũ wa Mũmbi na tondũ kwĩragwo thĩinĩ wa ũteti gũtirĩ thũ andũ nĩ mathiaga makahĩtania na makaiguana rĩ hihi mũthamaki kana andũ arĩa mamũrigicĩirie mũrĩ mwageria gũtambũrũkĩria mũthuri ti Gachagua guoko mũhote kũrutithania wĩra hamwe ona okorwo ndegũcoka gĩturwa-inĩ kĩrĩa gĩake kĩa mũnini wa president? Kĩwathano wa njũria kĩritũ reke niĩ nyambe njuge hakwa niĩ nĩ mũmbunge wa Gachagua mũndũ ũyũ angĩnjĩta njĩre nĩ arenda twaranĩrie ta mũmbunge wake rĩ agĩngora hau gĩti-inĩ ũrokete gwake tondũ andũ othe amagĩra nĩ akwa na nĩ niĩ mũmbunge wao na angĩkorwo nĩ ndungatagĩra arĩa matathurire rĩ rĩu kũrĩa gwakwa mathĩraheaga mbaca mũndũ wothe ta rĩu ciana cia ndĩ ndĩracirĩhĩire ciothe o mwana 888 mũndũ wathurire no tathurire ũguo ona Rigathi wa Gachagua angĩnjĩra nĩ arenda twarĩrĩrie barabara ya hau hao rĩ ingĩroka kĩroko angĩnjĩra nĩ arenda twarĩrĩrie maĩ ma hau hao ma kũnyua ma kũrĩma rĩ ingĩroka kĩroko angĩnjĩra hau hao hatirĩ thitima nĩ arenda ũhoro wa thitima rĩ ingĩroka kĩroko tondũ niĩ ndungata ya mathĩra na nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũrutĩra andũ othe rĩu rũciũ kĩroko thaa igĩrĩ ngakorwo hau hake hau opposite kũu gwake gĩtungatĩra andũ a itũra rĩu na tondũ nĩ mũthuri wa itũra ona angĩigua nĩ egũka ndũrĩa athuri nĩ magĩũkaga mũcemanio maigua kwĩna mũgeni angĩigua nake nĩ egũka mũcemanio wakwa rĩ ingĩmuoya ũkamũna ndĩmũhe kamero ageithie andũ na onake maũndũ marĩa tũgakorwo agĩka akiuge kana nĩ mega kana ti mega na nĩ njũragia tondũ nĩ etaga andũ kũrĩa gwake
mahoya mawoni agakũnjĩkanĩkĩna niĩ wa mathera wenda kwagĩrĩirwo rĩrĩa ũreta andũ ũthikĩrĩrie divergent views na views wĩte andũ arĩa marakararia na andũ arĩa marasupport hiyo nĩ public participation koguo ũrauga angĩgwĩta rũciũ no ũthiĩ gwake no ũthiĩ no rĩu mũhecimiwa rĩ mũthamaki wa bũrũri rĩ ndũkuona tarĩwo ũbatiĩ kũ-initiate process teo tondũ angĩkorwo matũra metanaga mĩrura gũkũ na mũthuri Raila Odinga rĩ na mũthuri nĩo mararĩra metha ĩmwe rĩ nĩ kuona ta hekĩgiria gĩake kwetha ũrĩa mangĩiguithania na mũthuri Rigathĩ wa Gachagua nĩgetha ona ũteti ũyũ ũkoretwo mũingĩ hote kũhorera gĩtarũ kĩa Mount Kenya kũrutĩke wĩra ĩtũruti ũrĩ mũritũ twanona magĩcokana ndĩrerire andũ akwa kũrĩa mathera atĩrĩrĩ matige stress ũndũ mũthuri Raila Odinga na William Ruto macindanagĩra gĩtĩ kĩmwe no mũthĩ ũyũ me hamwe andũ mathera matige marakara nĩ ũndũ wa Rigathĩ wa Gachagua na William Ruto no korwo mũthenya ũmwe makamakora hamwe matikamoria magĩcokanwo no tondũ Rigathĩ wa Gachagua wĩingatire thirikari-inĩ rĩ na kĩrĩa etirie gĩtingĩonekire rĩ angĩenda gũcoka rĩ nĩwe ũngĩcoka no ndagacoke na conditions iria aheanĩte akiuma tondũ kĩrĩa etirie gĩtingĩonekire koguo ũrenda kuga atĩ andũ arĩa me mwena wake matigakuo ũndũ ũcio no ritũ tondũ angĩkorwo nĩ akarania na president ndakamahoya rũtha gĩtagwo ndaigua oiga ona andũ ta Methũra Karũngo ndakamoria Raila Odinga nĩ arorĩtie andũ ake akĩcemania na president mũthuri Odinga nĩguo macemania na president rĩ nĩ oririe mbũtũ yake ngoro nĩyo yambaga gũtua nĩ ngoro ndĩkĩaranagĩria na ngoro ingĩ ngoro yambaga gwĩtĩkĩra nĩgetha ũthiĩ na andũ arĩa angĩ rĩ ngoro yaku nĩyo yambaga gwĩtĩkĩra na no auga atĩrĩrĩ atĩ na ndeto icio irĩ kũhũrahũrwo mũno tondũ nĩ ũkĩnandia ya kũnyita ngatuta tũmaũndũ atĩ ona Kalonzo hĩndĩ ĩno kũrekanĩrwo thaĩri atĩ arĩ athiĩ arĩ athiĩ na Kalonzo nĩ egũka Kalonzo nĩ egũka thirikari-inĩ Kalonzo ndangĩikara nja ihinda iraihu na no kũhenia arahenia Rigathĩ wa Gachagua Kalonzo nĩ agatiga Rigathĩ wa Gachagua Kalonzo arathondeka thirikari na William Ruto na Raila Odinga koguo Rigathĩ wa Gachagua nĩwe ũratebecia Mũgĩkũyũ agekore wika na andũ ta Wanjakoya andũ a bangi andũ ta Saracia andũ arĩa angĩ magĩthondeka thirikari na koguo ithuĩ ningĩ twakorwo tũrĩ ithuĩka Mũgĩkũyũ na nĩkĩo Mũgĩkũyũ kwendwo emenyerere ndakarũmĩrĩre mwena ũcio mũno nĩ aikare na niĩ andũ akwa mathera nĩ mabangĩte bwana Ndĩritũ andũ akwa mathera magakorwo thirikari-inĩ andũ mathera magakorwo thirikari-inĩ ya William Ruto mangĩkoiga tondũ nĩ waregana na mwana wao ona aruta wĩra nĩ makũima gĩtĩ ona niĩ ngĩrĩ mwana wao ũrenda kuga cira ũcio ũgacirwo hĩndĩ ĩyo ona niĩ ngĩrĩ mwana wao ũrenda cira ũcio ũgacirwo hĩndĩ ĩyo yakinya no ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ andũ akwa a mathera rĩ magakorwo thirikari-inĩ ya President William Ruto tondũ nĩ ndĩrathiĩ ngamarĩria na ngamera ũhoro wa ma na magathikĩrĩria na ngoretwo ngĩthiũrũrũka mathera gwatuĩkaga atĩ tũtigakinya ngiraũndi Wanjikũ ndarenda gũtuona niĩ ngoretwo mathera ngĩthiũrũrũka na andũ nĩ monaga na gũtirĩ kona ya mathera itaingĩraga na ndarĩria andũ makanyita ũhoro ngamera ithuĩ tũikare thirikari-inĩ nĩgetha tuone wega tuone maendeleo rĩu mũndũ ũcio watetu kũnjĩraga ndĩmarĩrĩrie rĩ ndikuona rona niĩ ndĩraruta wĩra ngĩrirwo message ndona yaingĩra haha rĩu namba ĩrigĩtie na 464 yanjĩra kũrĩa Mũkũrũ-inĩ rĩ barabara nĩ ciarũgamire ona ndĩmarĩrĩrie president akahĩtũkĩra kuo ahote kũhingũra bara cia Mũkũrũ-inĩ wakagucia nĩ tondũ hegire andũ akwa mathera nĩ mathikagĩrĩra ndĩmendete mũno rĩ nĩ ngogerio ya ngũhota matikae gũgekora me handũ haceke maikare thirikari-inĩ nĩgetha ithuĩ tũthiĩ na mbere na kũruta wĩra mĩaka ingũ ya William Ruto no rĩrĩ mũhecimiwa
kuga mutongoria fulani niaga kwegemera mwana wa thirikari ni gitumi kiiganu gia gutuma muingi wa kou na ni wathurire thirikari ino uherithike kana wage project igitumi kiiganu na ni magiriru kurutirwo wira niguo no nyambiririe na gukwira atiriri yes gutire indo igayagwo ikaigwo kabati kerwo ni cia mathira ni mubunge wanyu kathia thiururuke akamuhangira indo na ikio guthura kwa mubunge athi arone ni barabara iriko itari njake cia constituency yao athi atigirwo ni ciekirwo budget-ini athi ofisi ya minister atigirwo ati barabara icio ni ciekirwo document iria ĩgũthiĩ cabinet cioka bunge arumirire ni ciahetũkio bunge acoke athie kuria treasury atigirire barabara icio ni ciarũkĩtirwo mbeca acoke atigirire ati mbeca icio contractor ni aheo marũa na rĩmwe mbeca ni ciagaga kũigana gũgatuĩka barabara ĩno nĩ eherio na koguo no ũthiĩ kwa president ũmwĩre hũrĩra minister ũmwĩre barabara ĩno ndĩkeherio andũ akwa nĩ maramĩbatara ndakũria atĩrĩrĩ niĩ ingĩthiĩ kwa minister na ndirahũra thirikari rĩ tuthi na mubunge ũngĩ ũrahũra thirikari rĩ no ũkũhingũrĩrwo wa mbere. A very simple question ĩngĩcokio nginya nĩ mũthuri wa harĩa Karatina town nĩ mũthuri wa mĩaka 80. A very simple question no ũngĩhingũrĩrwo wa mbere we ura support thirikari absolutely. So neno ndĩrabatara atĩ ũhoro wa atĩ anga wĩra wa mũmbunge anga nĩ oversight ndĩrabatara common sense. Niĩ twacemania nawe kwa minister nawe nĩ ũrahũra thirikari ndũngĩingĩra mbere yakwa ono ingĩgũkora thĩinĩ nĩ nyambe ngurute wewe mũmbunge ũrahũra thirikari nĩ nyambe nyingĩre niĩ tũrahũra thirikari ona kwahoteka njoe nginya bara ciaku rĩu he bara ya mũmbunge heroire ndĩramĩcokia mathĩra ũndũ nĩ arahũra thirikari ndĩramĩcokia mathĩra andũ akwa mathĩra magĩteithĩka na kilomita 16 tondũ we kũrĩa irathaĩrwo rĩ tala ndarĩ ho ndarũthĩrĩria ndĩrona maratathi-inĩ barabara ĩno nĩ yang'ania na tondũ ndarĩ haha ikigayo ndĩroya ndĩratwara mathĩra nĩkĩo barabara ĩrĩa ya kĩama bara kuma Kalĩndũ gũthiĩ kĩama bara ĩrakirwo na ihenya tondũ nĩ ya mũndũ ndĩroire ũrahũra thirikari erekereria niguo tutirihe na nĩ njũĩ ona kiugo kĩngĩ nĩ njũĩ no tũgagwĩta wĩna kũu na mũgakorwo mũna mũthamaki nĩ njũĩ nĩ wakĩmũnengera thimũ tũkĩagĩra andũ nĩ merĩa mbunge mũke manjie kũrora barabara ciitũ tondũ tũgũcioya tondũ matioka rĩu niĩ ndona barabara wenda aikara ũguo ũkamĩhuria wĩra wakwa nĩ kuoya ũkamaigĩra wega ngamaigĩra wega rĩu ya mũmbunge ndĩroire no ndũgakĩoya acieni ndũngĩkĩoya yene nĩ mũthuri mwega ningĩ nĩ mũthuri hete gĩtĩo nĩ awa nĩ aya nini aya maratinda ma-TV-inĩ ndĩrarore mwe hau ndĩrarora ndĩrona ĩno tondũ nĩ hĩndĩ iranayo na mwene ndarĩ haha rĩ ndĩrebanga nayo rĩu ta twĩre atĩrĩrĩ nĩguo tũkorwo tũgĩtire twacokia ngatho atĩ ona mwena wĩra ũcio mũnene mwenaguo no wahota kuona mweke wa ithuĩ kwaranĩria na ithuĩ koguo siasa cia kĩrĩma ikambĩrĩria kũbangwo rĩ nĩ twarĩkanĩra president wendago ndegũka siasa egũka development project tour na maũndũ macio mothe no rĩu rĩ tondũ ũrĩa mũteti rĩ nĩguo andũ makĩhorere rĩ tondũ kwĩna andũ marauga atĩrĩrĩ kũraria ũtakwĩna siasa rũciũ kũraria ũtagũgathurano rũciũ andũ meharĩrie siasa rĩ tondũ oiga atĩrĩrĩ nga siasa cia kinya rĩ andũ meharĩrie gwakorwo kwĩna siasa nĩ ikahũrwo Kenya rĩu koguo nĩrĩ ũngiuga atĩrĩrĩ ithuĩ twĩbangĩte gũkambĩrĩria siasa 2027 February hau nĩho tũgakomishoni siasa citũ kuma rĩu nginya February 2027 tũgũkorwo tũkĩhingũra barabara tũgĩkĩra maĩ tũgĩkĩra thitima na nĩkĩo nĩ ũru mũno andũ atĩ mũingĩ ũthuranaga no ithuĩ atongoria tũkoragwo tũgĩciria ũhoro wa gĩthurano kĩu kĩngĩ tũtikoragwo tũgĩciria ũhoro wa Wanjikũ ũrĩa kũgĩa bara kana maĩ kana ona ciana ciao igũthoma na no nginya ithuĩ tũrĩa atongoria tũcenjie atĩ twarĩkia gũthurana rĩ twarĩkia gũthurwo rĩ nĩ tũthiĩ tũrutire andũ arĩa matũthurire wĩra tondũ andũ acio nĩ mendaga kũrutĩrwo wĩra koguo iga mwaka wa 2025 gũtirĩ siasa 2026 gũtirĩ siasa gũtirĩ kwana siasa andũ meharĩrie kuma February mwena witũ mwena thenge mũno tarĩu niĩ ngũkorwo ngĩng'ang'ana nĩgetha
maundu maria njirire muingi ngorwo ngihingia riu mwana wa Mathira wa day school arihaga o ciringi 1,000 part-time. Okay. Icio ingĩ ngamarĩhĩra na mũrandi ũcio ngũkorwo ũgĩcindĩkana naguo nĩgetha Mathira ya gĩthomo ĩcoke tigĩrĩre nĩ ndarĩkia barabara citũ, barabara ya kũrĩa Kĩamwangi gũthiĩ Kaũru, barabara ya kuma Mĩiri gũthiĩ Thima, barabara ya kuma Ragati gũthiĩ Ũnjirũ, barabara ya kũrĩa Mũberethi Tiati campus, barabara ya Kĩamabara gũthiĩ Gathũgũ, Mũng'etho gũthiĩ Gathũgũ, Mũng'etho gũthiĩ Kĩeni, Ndima-inĩ gũthiĩ Gatina, barabara icio ciothe ndĩcirĩkie. Na barabara ĩno ya Thengei-inĩ kumĩrĩra kũrĩa Matũbarĩ, barabara icio ndacirĩkia-rĩ nĩ ngĩroraga ona niĩ ngacokeria Ngai ngatho nĩ kũhe kanya kau ga gwakĩra andũ aitũ barabara na kũmahe maĩ, kũmekĩra thitima na gũthomithia ciana. Maũndũ macio nĩmo mena bata harĩ niĩ. Asante. Thengiũ mũno Mheshimiwa, twacokia ngatho Mheshimiwa Eric wa Mũmbi, mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Mathira. Rĩu wakinya kũrĩa Thagana tũgagĩtwĩta hena billboard nene mũno njĩkĩrire harĩa Karati na taũni ya gũkaribisha mũtongoria witũ wa bũrũri. Okay. Ya kwĩra mũtongoria wa bũrũri karibu sana. Okay. Gwitũ ũtũrutĩre wĩra. Asante. Nĩndĩrĩria andũ aitũ tukũ mwega na thimũ mwathani na maramĩrĩrio mĩhaka. Asante. Na hĩndĩ ciothe nĩndikanaga gũcokeria Ngai ngatho nĩ maũndũ marĩa atwĩkĩire. Wanjĩra wĩ mwamũre mũthuri wa Idi. Niĩ ndĩrera ndawa kanitha wa Idi. Sasa ndagĩnona nĩatagwo nĩ Bishop Jodo wa Mbogo wa Mũcori na Reverend Kĩrĩmĩre kũrĩa Ndima-inĩ. Okay, thank you. Asante sana. Thank you so much, Mheshimiwa. Thank you mũno, mũrathi wega na mũrathi mũno mwathani. Thank you. Thank you. Ũcio tũkũragia nake nĩ mũmbunge na akĩona ũthũ mũcoka kariki ũguo. Rĩu nĩ yarengeka rĩu. Nĩ yarengeka. Ona. Ndio ndio tukigucia nginya mundu muthuri ti Njathi North Carolina wanagucagia ngi rendi kuria UK ka South Africa guothe fatara nĩ menye ni kuna coke aikare wega tigo gutahurire ka demo yetu Professor Gateve kuria gwitagwo kuria kwa NASA ona kuria Pentagon eko aya heri yake ariria na twatwaraga ruka huthu muno physics na mathabu ri na nyamu ici tuthomaga gũkũ ri ciukaga na geography ino da gravity icoka ate gũkinya kumbura rocket twararuta wĩra wangari ukasade akidida university nani tutakia gari hida university tutiriri tutarĩkĩtie rĩ kaba mĩano nĩ kwenda kũmenya atĩrĩrĩ kaba mĩano nĩ ũmwe akuga nĩ arenda president wona acera gĩtarũ kĩa Mount Kenya rĩ no ende matarĩrio kĩrĩa gĩatũmire board directors a parastatals kuma Mount Kenya kĩrĩa gĩatũmire mabutwo wĩra tondũ ngwĩciria rĩ wa National Trading and Corporation rĩu nĩ akenda macokerio ciũria icio na uke yo message kavamena thank you kĩono tũgũikĩria mũruti wa Mũmbi he kaũndũ nĩguo tũikĩrie rĩ jakĩona na mathaa maitũ nĩ magĩthira rĩ harĩ mĩario yothe ya Mũmbi rĩ hai kaũndũ ndanyita nĩtũĩkaga we kwĩ kaũndũ wanyita gwĩ kaũndũ waigua waigua tũingĩ nĩ ndaigua tũingĩ mũno tũingĩ twega na tũingĩ tũbatara gũconfirmwo kũrĩa ground no gaka kamakia mũno rĩu karĩa kamakia nĩ gaka ga kũigua he project cirahurio cia mbunge arĩa matarealaine na thirikari ndeyũria matũra mau megũikara atĩa kau nĩ kaũndũ kamwe na nĩma siasa ũguo nĩ gwĩthiaga siasa nĩ currency ko royalty it's a give and take ũtũgũra igari citukaga nĩ atĩ andũ mathondekaga kĩama magie na hinya wa rũhiũ rwa gwatũra na resources tharo ya indo cia bũrũri na nĩ ikoragwo ci scarce nĩ nini mũno gũkĩra andũ arĩa maracibatara rĩu nĩkĩo waigua ũkĩrwo atĩrĩrĩ nĩ kũriarokĩtagwo nĩ gũtunywo bara nĩ gũtunywo wĩranĩire ũkĩrĩra andũ aku bara ĩno nĩ ĩrambĩrĩria rĩna ĩrĩguo nĩ kũbatara rĩrĩ nĩ kũbatara gũtindĩka ũgakora ningĩ
kure treasury ne yacenjanio kana yacenjio ni minister yes ukathie ithe kwa deputy president kware mogoka kwa president gukaya ukagura ndio yatunyirwo project fulani akoya thimu wewe ciokirio mundu kana bana we kanusu kwa maundu macio kauri ndanyita atiriri then gucia mwaigua na inju no tugwetho na mwena uri ungi na ukwenda kuigua hihi nao uria nao marakio isha president ati mwena wao siasa makambiria February 2027 ni miaka iri yani miaka iri tututie mweri wa gatatu ni kindu mwaka na mieri 10 okay tondu rari ura 2025 tuthie December 26 tuthie December ucoke wongere mieri iri okay ndio niguo officially makambiririo teti riu hindi riu ni riu wakorwo ni wenda kurugama kure kwa nyumbu cigura wara wetha bai wakorwo wakorwo ukira utuga mubunge mundu gutuka mubunge wa githabai ni kina utawo urute kwenya kada mungengane riu umenyeru hindi ona no igwa bunge cokaga nginya haria mweri 10 riria gwathurwo bunge ngi ndio hari maundu macio mothe ri niguo kaundu kangi ati o mwingi urakuinira noguo gakuragia urekire ate bas no nyitaka na ukenerera no ni magakuria ciuria urekire atia ini ri cia mwena urio wari wote tire wiroto tondu ni na kan manifesto gaku kuna kiama no nginya olaini na kau gaku nuru karia gothe ndanyita na ndanaigua wa mumbie kigweta kaundu kau ni ati tuthome na president na muthuri ti engineer Odinga andu acio metana merura muno ona mationanaga ona hanini uruheni ngiarotire ati no maikare metha-ini moguo makirianira inuku cia nyama tukire muthenya ungi kimuri na njenga hindi no tutiakirikia githono gia 2017 tuki tigata guku turona kare ni hari tunyamu twikiragwo mato gaika ayo kayagiriria uri uri na mwiharirie tondu Harambee House ri president nierekeire ni tuna mugeka mutune na kimero giake na nita arenda kwa ndeciragia ni cabinet aratharia na akiandika andu kengwire twirera-ini no na itinga handshake undu materigireire ona gutu undu maririe aca moimire wabici Harambee House ara tu stairs-ini makigairania agitirwo ngari agithii riu twacokire kuga haiya riu o mu tukarite ro ri ndathiite mwango na guku gatundu ni ngucemania na ngari ciugiririe kugiriria na ithuria mwata wako kwa unaku ndio njira guthica weri mundu ngari mundu athia ngiri iguru kura mahuti iguru ni ngari tumana une na ndabati na ndana na nduthi no of course akiri na escort no kwa akiri na kiria no uyu like president ni agicerera the fourth iri kundu ko igwa ibutarigirwo ukundu ko igwa wa mumbia kiugwa atiriri mungikaigwa president norwar munini wake ati maranyuye cai mutikao kama make atona kura ndu muguga atiriri image uruthi zote keke makiuke hado gina muguga atiriri siasa ici di kane siasa kane conspiracy gutukaga siasa ici ciothe na bururi uyu ri ati ni ifidi ni nake iko acting ino ri is there is an end ati mwenda turenda guikare atia ito no grona ona magikaniria new jere kwe kundu ndirakira red line muno yes ituko nitwako turihere ni kwa mawatho ma bara ndio kana wana wakora ri ihinga turu ithu ni twakona ma ithona ithu twakoragwo na ma tata ubona ba baigana ithu twatuika ri turarwa ri tukaguthe mundu kahaco weragwo ni tweragwo ndukaguthe he kundu weragwo ndukae kugutha mundu na
kana ndukae kugaragaria mundu nja ya space ira murarwira ndagathie thecwo na ithuke mwono yungi so ni kwena tumawatho simple ithu wa mbere ta haro wa mbere ni akungwagira iritu yani airitu ni menda akuru ni kihikire kukiru iwe kuguo kuhotwo kwa rethoni nethoni nyingi muno ucio tu ndukahure mundu makagari ni makagari ni gwa thuri ku kwari no go zone tu gutiri gutumira muti kana kenge kirurio kenge huraria mundu kana kuhangira ndwara na gukuikere nona kana kudunuhia mundu no kwe kadauga gaterere acha ungetwikire ni kubuhota hidino murabanga guo gicige tondu ihini ciere haria cia kwore gicige nyaroraga hakuhi hindu murarora ri haria higa riri na muti agasi maka hareire kugithuka ruga ati kihoto gya kwa ne higa ngudi na muti ugrora adwa nareke kwa ndo makona ni hakwa mwene no kona ndo ni maragia nekigo tumajuri wa mubiki uri kiutondo riri mundu ma mothe turona guku kwa guko ni ithu tuthakagirwo hakiri ni reke nanga nitumona ndomereria ngaci cia kiria cia irano ithe no idakire okay thank you ni ndoraga tari fidi na no thoma ngetu maundu tawi ndikwiraga ni ndoraga Night Agents season 2 kuona ra guthiaga President Ahmed mathondeka gwatia you know kuna tena itago House of Cards ndio kumirora kuna Designated Survivor kuna guthiaga ate wahoro ugahota kuyuria tiriri waho kurandwa atu ni feed kufanga andu meciria ni ona kuri nundu wa uria kurendwo gugaikara uguo nima ucio ti horo ati wikura ihu na uma abana niguo tunyite mwanake ugenire no mwanake mudurio nomo ulikoyo toko Samson taendelea kwa sifa iliyobeba siri kwamba kwa Yesu kuna uhuru. Nitazizima sauti zinazofuta watu kwa shimo la kukata tamaa. Kwa wimbo mtamu wa furaha kuja upesi kwa ajili yangu nawe. Ni wimbo ambao umebeba ujumbe kwa pamoja katika usiku mkuu. Na wimbo huu waweza mtia matumaini mwanadamu anapoanguka. Ni wimbo mtamu waweza fungua minyororo kwa waliofungwa awali. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu utongoria wa His Excellency Dr. Kimani Wamatangi maramenyithia kuri aria mambirire tabarira cia waki matetikirite kurigana na gicunji kia 57 kia watho wigi uhuthiri wa migunda eno mibango-ini ya Act number 13 ya mwaka wa 2019 no matume marua kuri ofici cia sub county. Thirikari ya Kiambu nirenda gutigirira ona horia biashara ni magunika na marihi maria maguithitio. Kumenya ici na ingi makiria itendera na ithu o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Mapilot mathiete na mbere na kwihotanira mbeca njega o sekodi thiini wa aviatashabiki.com. Kwa majina naitwa Elijo Dhiambo, mimi ni mkazi wa Migori. Nimeweza kushinda 50,000 na nikaongezewa 1500 kwa sababu mimi ndio nilikuwa the highest multiplier. Sasa kwa jumla ikawa 550,000. Hii pesa ingine nitaenda nifanyie biashara, ingine nitaenda nifanye naye kazi ya kulima kwa sababu huwa tunalima huko nyumbani. Niambia wa Kenya waendelee kucheza vieta au pia wanaweza kuwa mshindi kama mimi. Riura thaka na mbeca ciothe wacikira thiini wa Shabiki Casino. Thaka Shabiki Aviator wa shabiki.com na wihotanire mamilioni ma mbeca o sekodi. Yuthi giki gitigathako ni mundu takinyite miaka 18. Shabiki.com ni jitikirine ga telefoni BCLB license number 428.
Msimu huu wa Ramadhan, save big na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende gramu 500 kwa shilingi 329 kutoka shilingi 388, basmati rice kilo 2 kwa shilingi 499 badala 636, na lita 3 za mafuta ya kupikia kwa shilingi 879 kutoka shilingi 1060, na usave shilingi 377 unaponunua Ramadhan basket. Kupata kifurushi hiki ni rahisi, bonyeza *487*5#, chagua Ramadhan basket na ulipe shilingi 1757 pekee. Kisha chukua package yako kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Discount hizi zinapatikana hadi Machi 13 pekee. Citizen Duka, your home of discounts msimu huu wa Ramadhan. Citizen Duka, the home of discount. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob tu. Game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Rĩu mathaa maitũ magĩthira. Mathaa maitũ nĩ mathira. Rĩu nĩ mathaa ma mũthuri ti Cohi. Mathaa ma Cohi. Na tondũ nĩ agĩũka tũramwĩrĩre kĩndũ kĩmwe tũkũmwĩrĩra. Tũtikũiya mathaa make. Hapana. Tũkũmũnengera mathaa make ũrĩa kwenda namo. Ndakwĩra agangare namo biũ. Yes, thank you. Karibu sana. Muri kwero atia muri okuwa wega. Turi okuwa wega. Good. Tutie na uru. Runa ni eti gukiroka very early in the morning. Ni mathaa make. Muthiri ni keri Tuesday. Ni Jumaine. Na ni gukiingira. We ni uruguragia muthenya. Ni uruguragia muthenya. Riu muthenya wamenya ni tariki ni 24 kana ni 25. Riu hatiukaga undu ungi. Karibu sana. Yes, mwaruta wira mwega. Thank you. Na riu nani ngewerere hau hangi. Na ruti ucio ungi. Kabisa. Twakena muno, karibu sana, ni ruta wira mwega. Thank you. As always. Asante. Twakiureikia na kiugo kia Mwathani. Ndukariganirwo na maithagumi. Ithagumia. Rĩthambagia thahu rwothe. Johana wa mbere 3:18. Akuga atia? Twana twakwa tigagai kwendana ona mĩromo tu, mũtikendanage na mĩromo tu, rekei wendo wanyu ũkoragwo arĩ wendo wa ma ũrĩa wonanagio kana wonanagio na ciĩko. Wendo wonanio na ciĩko, ti mĩromo. Tokuga tu. Twana twakwa tigagai kwendana ona mĩromo tu, rekei wendo wanyu ũkoragwo arĩ wendo wa ma ũrĩa wonanagio na ciĩko. Johana wa mbere 3:18. 1 John 3:18. Muge na utuku mwega tucemanie muthenya wa ruciu. Riu kwina kamakamihi nae ni oritie kite akodo list ni ya interview nduriho ni 11 nio ma aya ni mara 11 nio mambĩrĩirie gũthũrimwo aciamani ni hari aciaimani fuate aciangi riu na ithuĩ tukumoya thikũ 3 moirwo mothe ruciu na 3 riu makomishina ake wale marĩo wabatane ya ciama kiugo kĩu twĩna bata nagĩ kiugo kĩu tũrakĩoya ucio no anagĩrĩra president na kwĩra ma kwa andũ marauga kĩheo mũtumia rita rĩrĩ, na angĩkorwo nĩ mũtumia kaĩ nĩ ana madi nĩwe nĩ mũtumia amadi nĩwe roneka ta akuhĩrĩirie mũno he thirikari nyonire ya mũthuri ya mũtumia nĩ wonire thirikari ya kĩrĩa ya ne ko nena mibia ne ko he thirikari ndoni ya yotagwo atia bũrũri ũcio ũcio witwa atia nena mibia kana nako ya thire ne rĩu thirikari yes nena mibia Namibia rĩ mathurire mũtumia ya na deputy wake no mũtumia to His Excellency Dr. Netumbo Nandi-Ndaitwah Ndaitwah something. Athura deputy ni mutumia. Na cabinet ya atumia aigana 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ona 10 yothe nginya president. No haha rĩ hi ni icira
nĩ yuthi tuthuri tũrĩ tukũrũ tuthuri ai no nduonake no mũthiangu yanake nĩonekana nĩ mũrĩangu cumbĩ no kahatikiri mojenzi iyo no mwei Ora wikirite kiriai oya mwisho oyo ri kwaje to ina goru padare kwaje to uya gurumo ri ora mwisho fio mwana extra right wikirite ginya gathuri ginya kavura na kara gacuniki nduko kara gacuniki no ina gobia ya chapa bidoki ne andiara uri dia yuthi mutumia no tondwara ora gake ha kera kavurana ora gake t-shirt ya thira wekera gacoka kera kavurana gacuni kegwire garo ndira twarithia rikae naga ona ngatire magero mamwe kaja mwana kinguru aje kuratu kate watu kia tendo leo thirikari ya boicho ya andu akuru na nyumbi une chera do jere muno hani ya rika ari ai ono ngero atumia ona makire thiangu atumia tigaru ne uyu ngwicire ni kwi motete indo akahana ta nyaroka kiasi no maroneka ni aciaria ana ndo ona tigaru nga kare kena uigoya ri na ke ha na ni ndagitari we ongithiugo ono ngiwe ha uri kite kauda suit tigo uguo we kota no uranywa giko bai aya kadu na muona he thuri uranywa giko kadu ndo muona no ino giki akiri giko giki curetie ngingo atiriri ndo Kristina ya mbere ha president mana munini wake ri gathuri gake mbere ri rwaga kana gathiangu uge nake ri ndona akinywa muthogoto ina muona yo ini ena giko giki akiri giko giki ni giko ini kwanza wanageka no baze kugushi kira iko orari gwatiriri bisheno ri ile takiri official ya official tondore ure mundu agiukaze akinywa ma minister akinywa giko mundu na kira iko kanuare ure ndio no ga Kenya ngate kihano gu Kenya tu afadhali by the way average age ya cabinet yetu naone yake goshi no ga 50 kuna mundu kereria 70 kwa kwena maikagite tumatuko okitingi tondu na muruta JBD gwiciri ni mwana kio Alice wa home na paranya ona mena tumiaka no ona geitinga ni atwendiri tondu hiyo paranya haya bawe kuna paranya kuna muturi kafogo ona kafogo no muthi yako ori agite tokonia twigana na twacumbe ona kagwe no amarika kagwe to mwanake ona kinyanju no mwanake kinyanju nake digwiciria no angikorwo hihi late 50s kana early 60s kugwa average age ni kuga ni gatagata-ini ka 50 something tondu andu aria ungiuga matari karangu muno ri ni Murkomen ona mundu gwitwo Chirchir 60 kindu timonini by the way munini by the way ona muheshimiwa Alice Alice ona kana no area itororoketie ili tuthuri tucungaga cabinet ya Museveni ya Museveni boy turia mari na tuo haro ya Museveni ri tucungaga ora president akire kinyaga riu ona gutuika nethamirie micemani yake kundu closed ikagirwo kiharo nundu wa heho mahurutu macunguke mugeno tukumwega tucemere muthenya wa rucio ohata wendi wa mwathani tiguo tugithie na mbere na Rwanda hihinyetwe nundu wa gusupport M23 ni njehererie donor funding
already maratuma na ceasefire ili nimero kwa na ceasefire kwena haro kuratuika ati ni matonyereire sovereignty ya bũrũri ya DRC Congo. Uhoro wa M23 gwatuika ati ni marama support riu ni kuratuika maica mathiete na mbe nore maica mathiaga atũra kũrita cukari umuthi tugũragũra rũciũ na no ikaga medaigana gũkana o uhoro wa M23 ndakanire ria kana ndugaga adwa kudikana kuna ndo ni Belgium autira waganu ucio na niki maraigatirwo ni kurikana ni maraigatirwo kore kiria ne Rwanda marehete thina muno na ngiona president wa dikana president wa prime minister wa Belgium akiandika kiuga onao mekane yo magathikirwo nao ni megwikimekugathikirwo tayo ni mundu ule waganagia mabũrũri macio meriri DRC na Rwanda ri ni cirire Rwanda na njira nene muno no amenya Belgium na by the way ri ni bare na Hutu na Tutsi ri inoka 1984 no 84 muthenya ongiri ni ari ku 1954 ni gwicokera na aruithitio ni Belgium yari bara ya manioro tondu mahutu mari iniuru kimande na wange mari irana ria mucomoro riu bara ya igitwo guo mundu amenyago na iniuru ikirwo no matiarekanirie ni yacoka gucoka no ona no na genocide yeumo na ku 40 years after we aigua ino bara dijago na du na ku kwarwa kuona mithimo na itefo ane muthirimo Rwanda ni araihuega biũ tũrathire kũgũreke ngwĩre mũndũ na tũtini mekwĩrwo macere handũ hau wakoraga mũndũ o ũrĩa wakontakana ũrĩa kararingĩtwo na gathanwa rĩ skull ĩigĩtwo hau na gathanwa hau wakonta nguo thakame cigĩtwo hau thĩinĩ wa museum yao na wĩkigari nĩ iguaga roho wa gĩkuũ kwanja ũngĩcera hau gũthiĩ kuona wonaga ũrĩa nĩguo ũmenye humanity by the way njĩragwo hiti yagĩaga nda ĩgaciara ciana ikahiũhĩrio nĩ mĩĩrĩ ya andũ yani kahiti gaciarwo gakũra karerwo nĩ mĩĩrĩ kaugaga no mwako o mwana kehũgũra gakarĩa kĩimba we ene macho maundu mara makuru ene mugano tukumwega tugutige moko-ini ma show either faith mathaa ma rucio ira tukinya thaa ithano tabarĩra itu ya kimuri ningi hwaini kwa Eddie wa Ngai thiini wa tabarĩra itu ya gukera na muthuri TJ Muga hwaithira riu weri mujuna urugamia kaundu ugete Ngai ne gwikite we muno ne gwikite we muno ni ujikite wega ima Debora Phyllis Budia good night asante. Don't
Yes, ucio tumwitaga mundu gwitwo Phyllis Mbuthia rubene rwega ruu rubere thaka muno rwitagwo ni unjikite wega guku na koti kungi ni Koinoro. Thank you jitagwo General Shohu wa the Faith. Asante sana wene ucagurite Inoro wene wikarite wi hau no horocio ni uhoro mwega. Thank you muno ngai agwike wega na thie na mbere na gukurathima. Thank you very much. Twe live kuri Facebook tuko live maundu ni mega na ni mega view na kenganya agitwikite wega muthenya ni ungiu tariki 25 mweri ni wa 82 mwaka ni wa 2025. Asante sana ni gucagura Inoro. Thank you guthie na mbere na gututhikiriria. Thank you gukorwo wi hau ni tukwendete muno jitagwo General Shohu wa the Faith. Ni kuingira thiini wa tabarira ya racuria ngagikunyita ugeni ni amenya no watinda wega muthenya waku kana weekend yaku rari njega riu twambiriria kiumia kingi maundu maria mekuo ni maingi na Ngai ni egutwika wega. Riu kiria ni ngukuhoya ni witikire tutwarithanie wega. Yes, muthenya wa Jumaine tuwaga na muthenya witagwo Fresh Tuesday, Racuria Fresh Tuesday na ni muthenya wa bata tondu muthenya uyu tukoragwo twina nyimbo njeru tukagikuria iheo andu aria marathie magekaga atia andu aria marathie makiukagiriria kana nyimbo iria njeru irutitwo tunaweka inakuwa salama. Riu kiria ni ngwenda wike ni witikira kuingira mitambo-ini oro riu na nigetha tugitwarithanie nawe wega. Kuria kwa SMS ni kuria gwa 22989 kuria gwa 22989 kana haria hangi ha Inoro FM Facebook fan page kugwo thugitikira kunjariria ni ngukenana ni nguigua wega na ni ngucokia ngatho. Ndukae kuriganirwo ungiingira riu kuria live Facebook to live kuria YouTube to live kugwo thugitikira gukorwo kiingira kou uhoro ucio ni njui ni ukungenia Warosho ni njui ni ukungenia na ni nguigua wega muno. Asante sana jitagwo General Shohu wa the Faith na ndikire na kauru no gwikana ndireke na ngagicokeria Ngai ngatho tondu maundu ni mega na megwikorwo mega view ona makiria wetikira tutwarithanie nawe wega ituperekana vizuri hatari maundu maingi. Ungikitikira kunyandikira ndomereri mimi nitasikia fiti kabisa. Ni ngukena muno njiro atwamukira wi mwena uriku njiro atuthikiriria wi pande gani ni yara ndetwe gikorwo indetwe mwenjega. Karibu sana guku tikogi ni Koinoro na ngagicokia ngatho. Thank you muno we radio ikitie kuingira mitambo-ini mundu wothe rikitie kuingira mitambo-ini. Thank you muno na tugagicokeria nginya team makera ngatho nyingi muno cia mwanya ni tondu ni makorwo magitutwarithia wega wametupeleka vizuri sana na matutwarithitie wega na tugacokia ngatho. Riu hatiri undu ungi ndacokia ngatho kuri we witikirite gukorwo ukiingira mitambo-ini nigetha tutwarithanie riu twambiriirie hau tugutwarithanie mwekwe nginya nawe ni ukuigua ni wakena. Karibu sana jitagwo General Shohu wa the Faith na ni muthenya ungi mwega wa Jumaine ya tariki 20k Jumaine ino ya tariki 25. Karibu sana thiini wa tabarira ya racuria jitagwo General Shohu wa the Faith. Ni kiheo kia muthenya ungi mweru. Haleluya nikoina kigoco. Tugikura mugithi uyu wa racuria tukuria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwamũkĩra rwĩmbo mwathani Ngai rwa mũgĩkũnjo thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811 278 hash. Mwadanika inĩngegaga mũno ngĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ ngwana njata mweri na indo ciothe ciagĩrĩire nĩ tondũ wa ũhoti waku. Kwamũkĩra rwĩmbo mwathani Ngai rwa mũgĩkũnjo thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *811 278 hash.
Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob tu. Game is between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. We mwaga rucini Ni kwega. njitagwo Jeff Kuria wa Inoro na twina Nyox wa Kata Karea. Aye mwathani riu. Wewe mwena ũrĩkũ? Mwena wa Mau. Mau Sameti. Mau Mshwarani. Ithuĩ twagĩũka na nĩkĩo twatonya nĩgetha tũke tũkũrehere kĩrathimo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩguo ma. Wĩkaga atĩa? Nyendagia nduka na gacuri ũguo. Yaku ĩtagwo atĩa nduka? Ĩtagwo Favor. Na githĩ ndũkĩũĩ kiugo kĩu ũrĩa gĩkiugaga? Nayo Favor ya Ngai githĩ to nginya ĩngĩgĩikũrũka? Nĩguo. Rea witũ 500,000 nĩ ciaku. Mwathani. Nĩguo mbeca icio nĩ ciaku. Ngai akũrathime na acio ngongerere. Aya mũrathimo mũno nĩ Ngai. Bye bye. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene. Tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Unajua unaweza kamata millions in seconds. Ingia shabiki.com, cheza Aviator na ukamate big wins in seconds. Kuwa rubani, pandisha ndege yako to the highest multiplier na ukashout in time kuenjoy big wins. Join club ya millionaires. Cheza Aviator on shabiki.com and win millions in seconds. Na hata makosa ikifanyika na ndege yako ifly away, unapata 5% refund on all 6 zako kila Wednesdays. Cheza bila uoga. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Stand by. Aikaria gatura, ginya getura, gathangari, o ginya muthangari, o tene maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Anoyo ceceni ĩrĩa hakuhĩ nawe. Inoro Muciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Nĩguo kũratigia nginya mũhurũka irĩte. Inoro ĩrĩ Inoro. Muciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. The Major Sisters ndani ya Afro Country Studios. Atumia tuo
amukira ngeithicio nĩ njama ya atumia twangeitwe haha tũhingũrĩrwo tuoka na ciondo itatwethe kĩrathimo tũhingũrĩrwo wanyirĩrĩre waciarire gĩkũrĩra tũhingũrĩrwo tũiga mũciari no nginya rũmwe cia mwana tũhingũrĩrwo tũiga mũciari no nginya rũmwe cia mwana tũhingũrĩrwo wa bendi wa dimeja wa nyina na wa gunyo geitheka Kemise mwana ũyũ wa kairĩtu nĩciugwo mũhingũrĩrwo Kemise mwana ũyũ wa kairĩtu nĩciugwo mũhingũrĩrwo na mwanĩrĩre cigwĩke ng'ongo na ng'ongo mũhingũrĩrwo na mwanĩrĩre cigwĩke ng'ongo na ng'ongo mũhingũrĩrwo Nĩciakĩrĩtu nĩ nyano nginya tũciuge nĩciakĩrĩtu nĩciakĩrĩtu nĩ nyano nginya tũciuge nĩciakĩrĩtu tuoka na rwendo rwa mwarĩ ũyũ tũkenete twethe irathimo tuoka na rwendo rwa mwarĩ ũyũ tũkenete twethe irathimo wamoni tukengeithĩria waka Joyce nĩithĩkai Mwĩwerokamu gũkũ kwa nyina wa Meja mwĩwerokamu twamwamũkĩra ingĩrai mwĩgwe mwĩ mũciĩ mwĩwerokamu ikarai thĩ mũciĩ ũkuaga kagũro mwĩwerokamu ikarai thĩ mũciĩ ũkuaga kagũro mwĩwerokamu Ruo wa gathege geithĩka wĩ maunaro igwa shama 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 washira jaruo ũngeithĩrie Didi Dimeja Junior no kahora rĩu Sylvia Makibi hapo hapo ya wanarengo sauti Yes, rone rwara vio ni wa muthuri wetagwo Dimeja no riu rukinyitwo ni Dimeja Sisters rũrũ nĩ rwa andũ arĩa marathiĩ rũracio rũrũ nĩ rwa andũ arĩa marathiĩ kũracia gwĩtia indo na gũtarĩrwo gwĩtagwo atĩa nĩ gũtarĩrwo indo mũgagĩthiĩ mũgakĩrwo tũrenda mbũri 99 tũrenda no ndĩramenya ingĩ nĩ maramenya nĩ atĩa tondũ hau handũ hatikoragwo he hahũthũ. Anyway, karibuni sana gũkũ rĩ Koinoro, niĩ njĩtagwo General Shohu wa Iravethi. Karibu sana thaa thita nayo ina nuthu na ngagĩcokia ngatho mbere nene nĩ nyambĩte ngakena nĩ tondũ nĩ ũnjĩkĩte wega, Ngai nĩ atuĩkĩte wega agatũhe kĩndũ gĩgwĩtwo muoyo, agatũkinyĩria harĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, tũgagĩkĩona ona mawĩko make manene na nĩkĩo tũcokagia ngatho o hĩndĩ nĩ tũmwĩraga mwene nyaga thengiũ na tũgakiuga thai arĩa maugaga thai nĩ tondũ wa Ngai, nĩ tondũ nĩ agĩtuĩkĩte wega. Karibu sana Gikomba, ithawe nĩ hĩndĩ ũraingĩra mĩtambo-inĩ ndũrĩ mũcerere ona hanini, ndio tumeanza tu wiki no hĩndĩ twambĩrĩria kiumia o ndagĩka nini thiru, koguo we ndũcereirwo na hanini na karibu sana. Tabarĩra ĩtagwo Racuria already, andũ arĩa nyonete kuo nĩ andũ aingĩ mũno nĩ nyonete mũndũ ũgwĩtwo
etagwo muthuri ugwitwo Wandaro ngwiraga uyu ni baba witu ni muthuri mwega muno muno ya mitambo-ini. Helen Mama Ignatius, asante sana, na niguonete kada etagwo Kavue mitambo-ini muno akondani. Niguonete Frozi wa irimu wa Karaji na ona kendake muona arikitie gukigira kuo mundu ugwitwo Bobo Lucius ate yeye akondani na mundu ugwitwo BTM, asante sana. Nyuona mwe karibu ni kuria gwa 22989 nende mwendete muno mundu araingira hau akajira atuthikiririe mwena uriko, asante. Ndona mundu aranjira ni Michael Jogu wa Kivirigu aranjira cohireke ngwire niko ndani ndi aguthikiriria wega na ndirakena thengio muno Michael Jogu wa Kivirigu kuria gwa 22989 mundu gwitwo Kanyiro wa kuma muthuru wa thoko, thengio brother. Justus Murathimi arauga kwa muno araguthikiririe kuria Nyeri handu hetagwo Ihororo cohi njitagwo Mwangi Tausi na ndenda uthakire andu mathimo nikirenda andu mathimo brother weciria ati horo wa rwimbo ruu. Aya, Dan Sabasaba, thank you very much. Ada Mwagida wa kuria thibukia thengio muno Michael Jogu wa Kivirigu nigukuonete. Kevo wa kuma Mathioya akondani sana twi hamwe muno njitagwo Michael Ndegwa kana waru thengio muno. Baba Chris wa kuma kuria Makombo kindakuona Muridhisha Maguka digital akia Mutwira, thank you. Geithania kuria Kirinyaga ndakuona hata wewe. Cyrus Gishira aka Yori mam, thengio muno. Jorage Muga tundu thengio muno. Geithania Sabera ona ndona mundu gwitwo Michael Jogu wa Kivirigu ni arageithio no cio ndero ndi mugeithio ni mundu gwitwo Yori man wa kuria Murure-ini village. Aya, ni ndona nginya mundu gwitwo etagwo wa Kamano wa Kirere, thengio muno wa Kamano wa Kirere nimekuona. Ndocio ni marikitie kuingira mitambo-ini bwe na bene njuru ni rikitie kuingira kuona we karibu sana. Muthe ni muthenya uria twitaga muthenya wa Fresh Tuesday, ni kuigwa nyimbo nyingi muno iria irekereirio thutha uyu, nyimbo cia nake na iretu aria marokera, na nyimbo ici ni njega ni tondu ni irathie uguo tucitwarite wega, at least tukamahe platform makaigwa me sawa. No ngikuririkanie ati muthe ni kwarembesha maisha ni milioni 2 andu ni aoneana aria mekuhotana o mundu ini kana kamanji kagake kanuthu milioni ugeke kaundu na maundu magikome sawa. Koguo ni ndakuhoya uhanyuke hare happy bill number tingi nino ya 525241 account name ndenda wikire kiugo Inoro na tigiti ugure wa ciringi 100 be koguo maundu makwagirire. He muthuri na family ndenda kuhe pole family ya muthuri murata wakwa muno muthuri wetagwo Mr. Kihoro arajira ni maratigirwo ni sister in law wetagwo Jane wa Njeri wa Muku kana Komo uria wahurukire tariki 19 mweri uyu wa gatatu. Na family ni irathie na mbere na gugicakaya gikuo giki kia mwendo uyu wao gwitwo Jane wa Njeri Muku kana wa Komo. Na family andu acio makigia na ihinda ria kuheo thayo ni Ngai na muno mutumia na family ya Mr. Kihoro, mutumia wake gwitwo Sarah Kihoro, andu aya ni makigia na thayo na the entire Muku family. Ngai akimahe thayo na Mr. Komo uria ugitigitwo ni mutumia ucio wake poleni sana, Ngai akimuiguire tha na amuhe thayo. Gutire kindu kingi tungihoya tiga uguo, na ari ungi othe maracakaya Ngai ni amuhe thayo. Gutire kindu gia bata gukira kiu, Ngai arotuika wa kumuhe thayo tondu riria uracakaya ndio nirio menyaga wiika. Ngai ni amumereria. Asante sana. Thita na ndagika 35 guku ni kwa Inoro thie kuria kwarembesha maisha bill number twarikania nawe ni 525241 account name ni kiugo Inoro tigiti ni wa 100 nama kuria ndo makwire ngoro uiene maisha makiigwa kwiruta moyo indi makaremo no nie kana itene ngwaria kwenda kumakume no nie kana itene ngwaria kwenda kumakume mureitane kihuie anake aitu mureitane kihuie airetu aitu rucio rwanyu ni runene mwijeci ya nguvu tigai kunoga mukiuria mukada wiha mukada wanyu wa kwita ni cieko cianyu mukada wanyu wa kwita ni cieko cianyu nama Maina Tubros Jaraba watuire nduthi yaku ambulance
Ũhetũkaga ithuĩ twĩthĩ tũkanyita kanua, tũkaimagine ũngĩgwawe ũngĩoywo na iciko, tũkaimagine ũngĩgwawe ũngĩoywo na iciko. Mũreita nĩ kĩhũi njaramba witũ, mũreita nĩ kĩhũi njeci ya nduthi, rũcio rwanyu nĩ rũnene mwĩjeci ya nguvu. Tigai kũnoga mũkĩũria mũkanda wĩha, mũkanda wanyu wa kwĩita ũi-nĩ nduthi, mũkanda wanyu wa kwĩita ũi-nĩ nduthi. Joseph Aita Kĩmendero ũitiga kwĩhũrithia thimũ, saidimira na mata waikuonaga ikamaka, ngũkũ ciene cingĩkuona no tacio na rwĩgĩ, ngũkũ ciene cingĩkuona no tacio na rwĩgĩ. Mũreita nĩ kĩhũi njeci ya mbĩci, mũreita nĩ kĩhũi njeci ya mbĩci, rũcio rwanyu nĩ rũnene mwĩjeci ya nguvu. Tigai kũnoga mũkĩũria mũkanda wĩha, mũkanda wanyu wa kwĩita ũi-nĩ wĩici, mũkanda wanyu wa kwĩita ũi-nĩ wĩici. Jokovi nowe watuire nyũmba ya kurumu, ũkĩmĩthondeka wega ũrehage arũme, nginya hĩndĩ ya korona mũkaga mũthenya, nginya hĩndĩ ya korona mũkaga mũthenya. Mũreita nĩ kĩhũi Jokovi no witũ, mũreita nĩ kĩhũi njeci ya Koinange, rũcio rwanyu nĩ rũnene mwĩjeci ya nguvu. Tigai kũnoga mũkĩũria mũkanda wĩha, mũkanda wanyu wa kwĩita ũi-nĩ arũme, mũkanda wanyu wa kwĩita ũi-nĩ arũme. Mwangi witũ we wa mami tiga gũtua mwega, ndawa ciothe cia kũrebia gũtirĩ ũtamĩũĩ. Mwangi witũ garũrĩra na nĩ ũgũteithĩka, Mwangi witũ garũrĩra na nĩ ũgũteithĩka. Mũreita nĩ kĩhũi anake aitũ, mũreita nĩ kĩhũi airĩtu aitũ, rũcio rwanyu nĩ rũnene mwĩjeci ya nguvu. Tigai kũnoga mũkĩũria mũkanda wĩha, mũkanda wanyu wa kwĩita ũi-nĩ ũrebi, mũkanda wanyu wa kwĩita ũi-nĩ ũrebi. Ureta mama yepela mutu tuleka tuleka nama psychomot BM neotera neinaga samurai taneke etagwo mũndũ gwĩtwo Kanaiteke Kamso. Rũrũ nĩ ruo rwake rũrĩa rũrarĩa biũ rwĩna thikũ ithatũ, rwĩmbo rwega mũno. By the way, ena pointi njega mũno mũno mũno. Ndiũkani ũĩ atĩ njeci ya nduthi kidogo nayo he kaũndũ ĩthiaga ũguo ũgakora nĩ ĩrarũria ũgakora nĩ ĩrarũria kũrũria makĩria na ũgakora maũndũ marĩa mareka. By the way, ndiũkani wathiĩ handũ ona ũgĩthiĩ ũguo stara ciaku ũguo ũgacemania na andũ aya nduthi. Andũ aya nduthi rĩmwe nĩ mathiaga ũguo nawe ũkaigua ta ũngĩmaka nĩ ũndũ wao, tondũ ũthiaga ũguo ũgakora rĩngĩ andũ aya rĩ maũndũ marĩa mareka nĩ maũndũ marĩa nawe ũraigua nĩ mararigithia kidogo, tondũ no ũthiĩ ũguo ũkore mũndũ ũcio rĩ nginya yani wena tũmaũndũ twĩho areka tũtarĩ twega. Either nĩ gĩthibindi, either arakuua makĩria ma andũ arĩa mabataire gũkorwo magĩkuo, nginya ũgakĩrigwo nĩ namna gani. No ĩndĩ hatirĩ ũndũ ta nganja, nĩ tũkũmũhoya mwĩrorei, tondũ mwaga kwĩrora hapo sasa ndio shida inatokea bana. Waga kwĩrora rĩu hau nĩho thĩna ũraumĩra, na ũthiaga ũguo ũgakora rĩngĩ nĩ wakĩrũria makĩria, nĩ gwathũka gũkĩra ũrĩa kũrarĩ. Athiĩ ũguo nĩ gwathũka makĩria gũkĩra ũrĩa kũrarĩ, koguo
maundu maikorwo matakiri mega ona hani no ninge Ngai ri nĩegũtũiguĩra tha. Thengiũ mũno nĩ thaa 7 tigĩtie ndagĩka 19. Thengiũ mũno nĩ ndĩrehoka we nĩ ũthiĩte kũrĩa kware mbeca maisha already nĩ ũgũrĩte tigiti waku, kĩu nĩkĩo ndĩrehoka na ngehoka ũguo mũno nĩ tondũ ndĩramenya wega kĩndũ kĩmwe njũĩ rĩ nĩ atĩ ndũngĩkorwo ũtarĩ na bata wa mbia, he kaũndũ wĩnako wĩna bata wa mbia wikarite uguo ni urabatara mbia, he kaundu tu karagubataria mbeca. Riri ni ihinda ria kindu gigwitwo mahanda, riu ici ni hindi andu marahanda, koguo angikorwo wi hau na ringi kidogo wikarite uguo ni warigwo nginya ni ati ugucoka wikiri. Riu maundu maya ni maritu, ni mathiaga uguo mako matari mega, koguo ndakwirira uhoro wa handu ngikiona ciringi nuthu milioni na ni andu ana na ni kiroko gikitiete ni ruciu ni kiroko giki. Koguo ngithi haria happy bill number ino ya 525241 account ni mwona wekira kiugo inoro tigiti wikire ciringi 100 maundu meaku megwikorwo me sawa sawa. Na karibu sana andu aria mekuria diaspora, thengio muno andu aria mekuria diaspora ni maona sana. Ena mundu urajira cohidio haha mitambo-ini turacurie tu hamwe rumbo rumwe rwa waithaka wa Jane etagwo Mwangi wa kuma River. Asante sana. Emma wa kuma Munyuthika onake ndamuona, thengio muno. Wanoi wa Ngari onake anjeria ndimugeithĩrie mundu gwitwo Njoroge Mugatundu, Njoroge mtetezi kia mutu, thengio muno. Ena mundu wa njira ndimuheanire rabi kuri family ya Macharia Kivisho kuria Kirinyaga kia Ngai itura ria Gathuthi nigutigwo ni shosho witu Tabitha Wangu Macharia. ni turakwe Ngai arakwenda makiria. Poleni sana aria othe maracakaya, Ngai aramuhe thayo. Ngai ni amuhe thayo tondu riu ngwira maundu ti mega. Good morning show, njitagwo Kamau wa kuma Karimo Thaya, ndendithĩria my mom happy birthday Njaga ari haria Ngura Uthaya. Wow, happy birthday Mukuru's Mukuru, ugia na birthday Njaga na Ngai agikwenda na akwende makiria, kuhe mbia na kuhe ugima mwega wa mwiri. Macio mangĩ nĩ ekũmarehe, mwaiguana nake na mwendana, hiyo ingine atakuletea. Kanyira wa muthuri wa thoko, thengio muno. Justus Murathimi onake ndamuona. Mwangi Tausi, asanti. Dan wa Sabasaba na Mwangi Dawa wa Thubukia. Aya othe ri ni andu mekuria gwa 22989. Reke ngerora riri ngerora mwena wa Facebook ndora kada itagwo Tony KE. Thank you very much. Nidakuona Tony KE, nimekuona. No ngededa kuona kuria kwa Facebook live, kuria kwa Facebook live ya Inoro FM nio ndenda kurora nyone rathi atia na no we hau nigetha ndikimatambure wega. Ndienda kuhetukira jeshi iria i live. Andu aria makoragwo live ni andu ega muno. Njuguna Mukundi wa Mundoro, thengio muno. Arauga mitambo-ini Jose Njoro wa kuma kuria Rwaka, arauga ageithirie andu othe a Muthurwa. Aya sawa ni dona no ge Jose Njoro, thank you very much, asante. Aya reke turore hena ngime haria ha comments. Aya Mumbi Ferry wa Gagarithi kuria Nyeri, ni ndakuona Helen Mama Ignatius, ndakuona Waithira Generator ari kuria Doha Qatar, Kamau Msenangu, asante. Peter Karoko, thengio muno. Wairimo Wanjiru, thengio muno. Wana Dan Last Born na mundu gwitwo Rebecca Mwangi, ndona Zipi Zipora Mpole, Joyce Kim, asante. Ni ndona mundu gwitwo James Modi ya kijana msafi, George N Wanjohi, ni ndona mundu gwitwo Ras Jack, ni ndona mundu gwitwo Esther Maina na Kim Wambo. Andu aya othe me mitambo-ini, asanteni sana, tumwendete muno. Ngai ni amwike wega na athie na mbere na kumwika wega. Mama Esi, thank you very much. Geithania Thika, ndakuona muno Mama Esi, nimekucheki vizuri kabisa, thank you. Ithari iria ringi ni tugukorwo riu tukiambiriria ndereti itu muthenya wa muthi, no muthi ndenda mama tuhingure ngoro. Ona Tom Kang'ethe ndamuona kuria Atlanta Georgia. Tom Kang'ethe geithia muthuri ogwitwo Peter Gacau ari kuria Seattle Washington. Peter Gacau geithika muno. Ungiona muthuri ogwitwo etagwo Shege wa Step, ona Shege wa Step ni ageithike ari kuria kundu gwitagwo Cocoa Beach kuria Florida. Salimike sana, muthuri mwega ni shabiki witu woma. Riu ri andu a Ngai ri ithari iria ringi ria kuma thaa 7 ndenda twarie thaa 7 guthii uguo nginya thaa 8 thaa 9 ndenda tukorwo tukiaria. Na nwamenya umuthi ndenda twarie horo wake ni atumia ingi muno. Na reke njuge uguo muthi ndenda twarie cia atumia, na ti atumia oro uguo, ni atumia aria
maumire kihiko-ini mutumia ni ahikite agithie na akigia ciana kuri ahikite no ni undu wa gitumi kimwe kana kiria kingi akingatwo kou kana magitigana na muthuri kana ona muthuri agikua kingatwo kou aingi ni macokaga kuri aciari ao no kire kingi kumenyithia muthenya wa umuthi angikondo wi kigiriko kiria atumia aria maumite ihiko-ini ciao magacoka kwi gwaciari kwa mami na baba kuria maumite magithi kuhika magacoka kuri mami na baba magacoka kuri andu ao ako kuri andu mageragira mitangiko mingi ni andu acio rumena rwa kumenwo ni brother ciaku tondu ni woka wina ciana uroneka ta woka kugianira igai agi by the way ginya mana kinya handu hakurago. It's very sad. Agi ginya mana kinya handu hakurago na riu horo ucio ni horo ukoretwo utari mwega ona hanini njuraga no ikoretwo nginya cigithie na mbere brother yakwa brother fulani ni uragire sister yayo tondu arauga warehire ciana itari cia guku wekire agi nginya ni kumenwo ni aciari agi ni kumenwo nginya ni aciari ta imagine ugacoka kwi mamu wanyu na baba wanyu ugacoka ugathii ukamenanio yes bwikagwo mathara nginya ukarigwo riu niki nie ndekire mwathani bwikagwo mathara ukarigagwo Ngai ndahitiirie aciari yakwa ki agi nginya matingiheo kindu gigwitwo ha guikara meragwo umai guku mutire guikara wi mutiathire kuhika gwathire ndeto igagikorwo itari ndeto njega muno so umuthi ndienda muhingure ngoro cianyu wi hau wi mutumia maya nimo maundu uragerera ni unyariritwo ni family yaku sister ciaku brother ciaku na matiendaga kuona ciana ciaku ni tondu tu ne wahitanie na muthuri na ukiuga reke njoke gwa baba na maito na wacoka ringiona aciari nio maragwika uru ringiona nio marakunyarira ringiona nio marakugereria mathina-ini maya mothe ndienda kuigua kuma kuriwe kinyarano giaku kiambiriirie ha niki giatumire unyararwo uranyararwo ni tondu wa kamugunda karia brother ici ciaku irona ta ciana ciaku ikagaya kana niki kirathie na mbere nigwenda twarie ndeto iyo kwambiriria thaa 7 guthii uguo nginya thaa 9 bacio na mathaa meri mega ma kwaria ngwenda tuigue kuma kuriwe nigetha utwire ni nyaririko kana ni mitangiko iri kwina uragerera atumia aria maumire kwa thuri anyu mugicoka kuri aciari anyu ni maundu mariku oneire kuri aciari aku ni wamenyaga mari uguo tene kana macenjetie thutha-ini uyu aya ndeto ni tukwenda ni ngwenda tumirunge wega mathaa macio mere uhurire thimo wiiturure ona to nginya utinde ugitwira ritwa riaku abana ungigwa ndwenda gutinda ukigweta ritwa ri ukiri mwitikirie niguko ngikuhe namba ya thimu no ikara hau ihariirie ni tondu ndenda twaranirie by the way ndenda tuhingure ngoro twarie kiri ngoro gitihotanaga andu a Ngai no nginya muthenya wa umuthi tungiaria guku ni kwa Inoro 0722 720 jitagwo Generali Shohi wa the Fedhi karibu sana guku ni kwa Inoro muci watu ginotana muci wa rembesha maisha kiria njui ni atiriri ni uthiite haria no kagora tigiti wako happy bill number ira 525241 account name ni njui ni wikirite kiugo Inoro na gwe tigiti wako ni weigeire wega ni horo munene karibu sana jitagwo Generali Shohi wa the Fedhi. Kono urandutire irima itangia otire kwiruta nikiondoka baba niguo ngucokerie ngatho ndirahaga mawiko maku ngiugaga uria baba wi mwega aranite nawe ikinya gwikinya Jesu ikinya gwikinya ninyonete wiokiku waku aranite nawe ikinya gwikinya Jesu ikinya gwikinya ninyonete wiokiku
kuonora ndutire gatagate ka miru na Danieli uramenya wega uria we ukuhanda wega ngarahe wega waku tivero mane onjekeire garanete nawe ikinya waikinya Yesu ikinya waikinya ninyonete wĩyoke kuwa nĩguonete garanete nawe ikinya waikinya Yesu ikinya waikinya ninyonete wĩyoke kuwa Nenyonete baba uria we utwaraine nanie undutete kundu ngarigo wanjomoratia tivero mawe muthingu reke ndore nie ngogocaga garanete nawe ikinya waikinya Yesu ikinya waikinya ninyonete wĩyoke kuwa garanete nawe ikinya waikinya Yesu ikinya waikinya ninyonete wĩyoke kuwa ondereire ciana gĩakũrĩa kũnyua kwĩhumba hau niĩ nginyĩte nyonete mawĩko maku nĩkĩo niĩ ngũkũinĩra andũ othe mamenye atĩ wĩ mwĩhokeku na ningĩ wewe mũnene garanete nawe ikinya waikinya Yesu ikinya waikinya ninyonete wĩyoke kuwa garanete nawe ikinya waikinya Yesu ikinya waikinya ninyonete wĩyoke kuwa garanete nawe ikinya waikinya Yesu ikinya waikinya ninyonete wĩyoke kuwa garanete nawe ikinya waikinya Yesu ikinya waikinya ninyonete wĩyoke kuwa wĩ mwega rũcinĩ Nĩ kwega. njĩtagwo Jeff Kuria wa Inoro na twĩna Nyox wa Kata Karea Aye mwathani wewe mwena ũrĩkũ mwena wa Mau Samiti Mau mwisho wa rami ithuĩ twagĩũka na nĩkĩo twatonya nĩgetha tũke tũkũrehere kĩrathimo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩguo ma wĩkaga atĩa nyendagia nduka na gaciri ũguo yaku ĩtagwo atĩa nduka ĩtagwo Favor na githĩ ndũkĩũĩ kiugo kĩu ũrĩa gĩkiugaga nayo Favor ya Ngai githĩ to nginya ĩngĩgĩikũrũka nĩguo rĩa witũ 500 nĩ ciaku nĩguo mbeca icio nĩ ciaku Ngai akũrathime na acio ngongerere bye bye gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199 Anoyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe Inoro Inoro ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ nĩguo kũratigia nginya mũhurũka irĩte Inoro ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ Mũndũ athebeaga kĩrĩa rĩte ndĩte wendo waku ũkahonia gũtirĩ kĩndũ kana ũndũ ndigĩtie ndĩherũrũko wendo waku nĩ waheire ndawa ya wendo ndimenyage rĩhonete ikĩni na itha itakuonete depression ino kũnina ndĩrarigwo njĩke atĩa nĩ ũrĩa ngwendete njarie gĩbara njũmenye ũrĩa ngwendete ndiũĩ nguo igũrũ kana ngũrekie thĩ ndĩraigua nginyĩte mũico
ndirarigwo njike atia ni uria ngwendete caria gibara njomenye uria ngwendete ndiũĩ nguo igũrũ kana ngũrekie thĩ ndĩraigua nginyĩte mũico kwĩragwo wendo nĩ ũriro ũhoro witũ nĩ ũtumumu wanyingĩrire ingĩona airĩtu angĩ nyona gatarĩ arĩa maitũ ona ingĩheho thahabu fedha na indo ingĩ cia goro ndigwo nginyanĩire itarĩ nawe ngoro ĩrĩaga kĩrĩa henda ndirarigwo njĩke atĩa nĩ ũrĩa ngwendete caria gĩbara njomenye ũrĩa ngwendete ndiũĩ nguo igũrũ kana kũrekie thĩ ndĩraigua nginyĩte mũico ndirarigwo njĩke atĩa nĩ ũrĩa ngwendete caria gĩbara njomenye ũrĩa ngwendete ndiũĩ nguo igũrũ kana kũrekie thĩ ndĩraigua nginyĩte mũico Ngai akumbire kwe muthenya ni uria mwendo arungarite umite kwa mweri umite kuria mweri waimite iririkana tukiendana ndungiandorire ni thonie ona riu maitho maitũ mangĩcemania maithori no kwĩhita ndirarigwo njĩke atĩa nĩ ũrĩa ngwendete caria gĩbara njomenye ũrĩa ngwendete ndiũĩ nguo igũrũ kana kũrekie thĩ ndĩraigua nginyĩte mũico ndirarigwo njĩke atĩa nĩ ũrĩa ngwendete caria gĩbara njomenye ũrĩa ngwendete ndiũĩ nguo igũrũ kana kũrekie thĩ ndĩraigua nginyĩte mũico ndirarigwo njĩke atĩa nĩ ũrĩa ngwendete caria gĩbara njomenye ũrĩa ngwendete ndiũĩ nguo igũrũ kana kũrekie thĩ ndĩraigua nginyĩte mũico ndirarigwo njĩke atĩa nĩ ũrĩa ngwendete caria gĩbara njomenye ũrĩa ngwendete ndiũĩ nguo igũrũ kana kũrekie thĩ ndĩraigua nginyĩte mũico kamwana gake getagwo Bill Kenya yes rwĩmbo rwĩtagwo njĩke atĩa nĩ rwĩmbo rwerũ biũ nĩ rwerũ rũrũ brand new kamwana ga kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyeri yes nĩ kamwana ga kũrĩa Nyeri kambĩrĩirie kũina ke secondary yes I remember ũririkana hĩndĩ ĩmwe ndĩ mwanake mũnini mũno mamu wao akĩhũrĩra kũnjũria kangĩka atĩa kaine karĩ form 2 I think form 2 form 3 but he's doing very well Mugithi wise kadeno nĩreka wega and he's doing a good job Thamũgwanja nĩyo nĩarĩkia kwĩhanda Thamũgwanja nĩarĩkia kwĩhanda gũkũ nĩ kwa Inooro thengio mũno Santi nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria wĩcagũrĩire ceceni ĩrĩa ĩho na ĩrĩa njega makĩria na ĩrĩa ĩrarĩa ihinda-inĩ rĩrĩ karibu sana njĩtagwo Generali agagĩcokia ngatho nĩ tondũ we onawe wĩikarĩte oro hau na nĩndakĩigua ngenete ithaa rĩrĩ rĩu nĩ rĩakinya na ithaa rĩrĩ ũririkana nĩ ngũgũtarĩria na ndakwĩra wega ithaa rĩrĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩaria na taka tufungue roho na ndagũtarĩria ndakwĩra atĩrĩrĩ atĩ gĩcunjĩ kĩnene gĩa atumia arĩa mahikũkaga kana arĩa maumaga kwa athuri ao magathiĩ magatuĩka nĩ macoka kũrĩ aciari mathiaga kũnyarirĩkĩra kwao yes gwa mami na baba wao mathiaga kũnyarirĩkĩra kũu na gĩtũmi kĩnene gĩa kĩrĩa gĩtũmaga manyariragwo nĩ brother ciao manyariragwo nĩ sister ciao na gĩtũmi kĩnene nĩ atĩ nĩ moka kũgeria gũkorwo magĩteng'erania na igai rĩa ithe magai nĩmo maratũma actually aingĩ nginya kũragana nĩ maroragana
Aingĩ nginya kũragana nĩ maroragana. Nĩ tũgũkinya hau nĩ tũkwaria ũhoro ũcio by the way, tũgũkorwo tũkĩwaria wega. Nĩ ngwenda ũnjarĩrie nĩ njũĩ maũndũ maya no ko ona nĩmo maragũtwarĩra angĩ nĩ kũĩkaine nginya ĩka ũru ũkaigua mũndũ nĩ eyũragire. Kaigua mũndũ nĩ athire ũguo nĩ eyũragire, ũngĩ nĩ athire ũguo nĩ eitire. Na marĩa eita nĩ maũndũ marĩa maragererio nĩ brother na sister. Yes, ta imagine brother yaku agĩkũingata gwa thoguo. Ta imagine sister yaku akiuga gũkũ ndũgũikara na ciana ici. Ndũgwĩka na ndũgwĩka na ndũgwĩka. Weciria waikara ũguo weciria ũkaigua ta ũngĩgũrũka. Maũndũ maya nĩmo maragererwo nĩ atumia arĩa maumire gwa ciari yao. Atumia arĩa mahikũkire. Ndacio nĩ maragerera maũndũ maritũ mũno. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩaria ndeto wega na nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩmĩarĩrĩria oro ha. Koguo ndũkae gũikara kũraya. Ngwĩciria thutha wa rwĩmbo rũrũ nĩ ngũkorwo ngĩoya thimũ yaku. No mbere nene nyambe ngũririkanie kwĩna mbia kũrĩa kwa M-Pesa Maisha. Kĩroko gĩkĩ kwĩna mbia theri. Wetĩkĩra kũingĩra harĩa ha paybill number ya 525241. Ati paybill number nĩ ĩrĩkũ? Nĩ ĩno ya 525241. Account name ndenda wĩkĩre kiugo Inoro na tigiti ũgũre wa ciringi 100 kũrĩkia gwĩka ũguo. Maũndũ maku megũkorwo me maũndũ mamwe mega na mathaka makĩria. Paybill number nĩ 525241. Account name kiugo na Inoro. Tigiti nĩ ciringi 100 na mũtũrĩre waku ũgĩcenjie na wĩikare wega. Gaka getagwo Kamĩrĩ Kene.
Yes, kairetu gaka getagwo Esi Kamuranga karaina wega muno rwimbo rwitagwo kiwendo kiuru getagwo Kamiri Kamuranga. Yes, Kamiri Kamuranga, very nice rwimbo rwega muno thank you muno ni undu wa gwitikira gukorwo githie na gutwarithania hamwe na ithu. Asante, tunafurahia zaidi, turakena, thank you muno. Kairetu gegwitwo Nyoka Vijen karajira mitambo ni yagwa kuria kundu gugwitwo kuretwo atia kuria mwena wa Miru. Ni tugucugurikira uhoro ucio ndiramenya niki kirathie na mbere. Nyoka Jane Nyoka Vire Jane agikorwo ni manegwire no unjire nigetha tugicugurikira getagwo Nyoka Jane ikorwo mitambo ndikiriku unjire gwire thaa cigana ni tugukorwo tugicugurika nigetha ndetwe gikorwo sawa ni hega hau guciri handu hega. Thank you very much. Ona ni gutumenyithia ndu wa gutumenyithia ni ndu wa gutwira guikaire atia ndenda tukorwo tukiingira thiini wa ndereti tu muthenya wa umuthi. Gicunji kinene muno kia atumia aria maingatirwo kana maumire kuri arume ao kana athuri, either muthuri agikua, either mugitigana ukiingatwo gicoka kwanyu, atumia acio gicunji kinene muno ni mararia thina, na matiraria thina me kundu kungi, mararia thina me kwao, me kwa vava wao na mamu wao, na andu aria maratuma marie thina ri ni either brother ciao, sister ciao kana aciari. Gitumi kiria mararia thina ri ni kimwe, ni gukorwo ati monagwo tari igai moka gukorwo magicaria guku moka. Agena manahurwo bara, age nginya ni kuragithio, age ni ciana kuingatwo, maundu maingi muno mareko ni tondu ni wahikukire, ni waumire kuria watuire kwa muthuri waku, na uronekana tari woka gukorwo ukiambiriria gucaria igai riria muthehia ngiragitigeire ciana ici ingi, brothers kana sisters aria makiri kou, ukagia na thiai muingi muno, ona thina muingi muno. Aingi by the way maikaraga uguo nginya mundu eciria akona ona kaba ecoketie kou kwa muthuri wake, agacoka angi magathie guturira thina. No korwo we wi hau na ni uratuthikiriria, ni urathikiriria racuria muthenya uyu wa umuthi Jumaine ino ya tariki 25 mweri uyu wa 3, na tondu urathikiriria ri, maya nimo maundu mari uragerera ndagika ino, maya nimo maundu mari we mwenyewe uragerera, na uramagerera ni tondu wa brother yaku, ni tondu wa sister yaku, ringi ni aciari ni mamu wanyu akumenire ndenda kuona ciana ciaku na gukunyururia na maundu macio. Ni ndenda gukuhe kanya warie, ni tondu hatukaga tukaria, we don't judge, tutuaga cira twaguthikiriria ri, we ukaria ukeyaura ngoro yaku ikahutha. Muthenya wa umuthi wina kamweke kau gagukorwo kinjariria, ona tuigue tuthikiririe niki giathire na mbere, makuragia ki brother ciaku niki murorania nacio, muthee wanyu ri niki gitumaga akumene, mamu wanyu akumeneire ki, ni tondu ni wahikukire, ni tondu ni wacokire na ciana guku mucii, kwathire atia? Rekei twaranirie andu a Ngai. Ningi ingigwa tuwe aria, na ningwiraga ona to nginya utwire ritwa riakwa, angikoni uraigwa he hari tuhi kwaria na uge ritwa riakwa njitagwo Ng'ania wa Ng'ania, ningwitikira to nginya unjire ritwa riaku. It's okay. We kwanyu gwathire ate? Niki kiragia kwanyu? Niki kiratuma mugiane na brother ciaku na sister ciaku? Muragiana nao niki andu a Ngai? Rekei twaranirie 0722200720. Reke ndimiuge kahora era mundu aranjirie ndimiugaga ihenya muno. 0722200720. 0722200720. Niki kiratuma mugiane na brother yaku na sister yaku makunyararire ki? Reke njigue thimu riu ndahingurira ioni. Yes, thimu riu cioni cieri 0722200720 kana ino ingi ya 0735989989. Ndenda kuigua kuma kuri we niki giathire na mbere, niki kirathie na mbere ndagika ino. Hello Inoro. Hara Inoro. We mwega munene.
Wega pio. Turaria na ubaba witũ. Wage na mũrĩmi. Ehe, mũrĩmi karibu sana. Kuma Kirinyaga. Aha. Rĩu niĩ nĩ maĩmburathara mũkũrũ. Niĩ amenagĩra tũ. Akũmenagĩra kĩ? Amenagĩra tondũ rĩ. Niĩ mũthee wakwa nĩ apacire ndĩ mũnini. Naguo na apacire nĩwe atigirwe ngandiani witũ, nĩwona? Brother ũrĩa mũkũrũ rĩu nĩwe guardian wanyu? Nĩ watigire ngandiani witũ na my sister ũrĩa mũnini. Rĩu niĩ ndeka standard gate. Niĩ mbia cia baba nĩ abũthĩrĩte ũru, nĩwona? Rĩu niĩ ndeka ĩti gwĩtwo thukuru, niĩ ndarĩ njĩrĩgĩtwo Kĩrũgam Boys ya Nyaga, niĩ ndarĩ mũhĩtũku, nĩwona? Niĩ nĩ agire mbia no kwa anyanjirie kũnjethera mathĩna ona ndarĩkĩrĩrie njera ndĩ underage. Aya, ũtakinyĩtie mĩaka? Niĩ 18 ndarĩ Bosco. Na nĩ maũndũ ma kwetererwo na nginya ũmũthĩ ũyũ niĩ tũtiguanaga nake ona barĩa ndũraga niĩ ndũraga ona mathĩna tondũ nĩ aciari gũtirĩ gũcirĩ aciari gũtirĩ. Rĩu na no mũgambo wa mũciĩ nĩ kuma kwĩ mũndũ ũrĩa mũkũrũ. Rĩu aragio mũndũ ũrĩa moru makwa yani kwĩ community nĩwona mbere nĩ andũ etũrai. Nĩguo. Rĩu aragio maũndũ arĩa moru makwa yani nĩwona ona andũ matengĩgua ndĩ mũndũ mwega no manguire atĩa o ta ũrĩa mũndũ ũrĩa mũkũrũ witũ atigĩrwo arai. Rĩu niĩ ona ngarigwo rĩu niĩ mũndũ ũyũ wakwa my brother na nĩ my brother ũrĩa mũkũrũ na nĩ gũtigaga ũrĩa mũkũrũ no ta ithe nĩwona. Nĩguo. No maniũ nĩ nemago niĩ na ngarigwo piũ niyo ngarigwa my brother ũyũ wakwa niyo ngarigwa niyo tũkarĩga no niyo nĩ nyendete Ngai tondũ nĩ ndeciria ũru na nĩ njĩraga andũ ngamera niyo arata makwa ngamera niyo my brother ũyũ wakwa niyo irima rĩranyenjĩre rikuĩ Ngai no arĩmĩikia rĩo niyo ndĩmũtigagĩra Ngai nĩwona. Nĩguo ndaigua. Ucio nĩ brother yake, ucio nĩ mũthuri, brother yake nĩwe watigĩirwo nĩ ithe amarorage no rĩu ndamwendete. Ingi akienda kũigua rũgano rũu kidogo no ningĩ gwĩciria na thimũ yake nĩ yakĩrengeka. Rĩu rĩ tũcoke harĩa tuma harĩa ha atumia aya maraingatwo nĩ athuri magacoka kwao, mũtumia agacoka, angĩ matũraga metagwo ciugo itangĩtĩkwo. Wĩtagwo gĩcokio, we anga nĩ wokire gũthũkia, nĩ waremirwo nginya nĩ gũthondeka gwaku, anga rĩu ona nĩkĩ wagĩra gũkũ, ona nĩwe warĩ mũru kwa mũthuri waku. Maũndũ maingĩ mũno makoragwo kuo. We nĩ maũndũ marĩkũ macio ũragerera kuma waingatwo nĩ mũthuri? Hello. Asohi. Kwarwo atĩa wĩ mwega? Gũtirĩ na ũru. Karibu sana, tũraria nao. Tũraria na Birishiba kuma handũ hetagwo Wĩteithie. Karibu sana Birishiba. Ndenda kũigua ũhoro wa atumia aya maingatagwo kuma kũrĩ athuri ao. Andũ acio rĩ. Niĩ ndĩna my cousin, mũirĩtu wa my cousin. Mũirĩtu wa your cousin, na nĩ ũgũthongathonga haraihu na redio ĩyo ĩracokera na hau? Nĩndameherera. Rĩu mũirĩtu wa my cousin rĩ. Nĩ atinyire hĩndĩ ya kũhika. Na akĩhika. Na maikara na mũthuri wake o ihinda ta rĩa mĩaka 10. Na magĩkĩgĩa ciana 3. Na thutha wa gũikaranga mũthuri ũcio wake acokirie akĩcenjire mũndũ acenjagia. Acenjia nĩguo makinyire handũ tondũ mũthuri ũcio akĩkire mũnyui mũno. Ona hĩndĩ thutha wa gũtigana na mũtumia wake rĩ, mũirĩtu agĩcoka kwao. Acoka kwao rĩu mũthuri tondũ nĩ athire na mbere na kũnyua rĩ, athire hĩndĩ ĩmwe na akĩinũka na akĩgũra maguta ma tawa na agĩkĩra kajaketi-inĩ.
riu gucoka gukiura akiurirwo no maguta ni maturikite tondu ekirwo karatathi-ini magiturika makimuitikira riu inuka mucii agiakia cikane thitogua kageka nä kä rä akimunda muthia ake agikua riu ahea rä nä aheire muno tondu riu mwaki wagiakanire gwakana na riu aria mokire kumuhoria makorire nä aheangite riu agitwarirwo atwarwo thibitarä aikara agicoka ndacoki nä acokirie agikua na nona muiretu nä athie kwao niguo riu muiretu ekuria kwao ri nyina na ire nä makuite riu atigitwo maburathasi make nimo mari na nä kuo athie riu kanyumba karia riu nyina na ire maikaraga niko aikaraga agikara thutha wa guikara ri mwana wake umwe ni mwana uyu umwe wakua wa muiretu uyu maburathasi make makenjia kumurehere thina ati ndiaguthika mwana ucio kuu kirehe thina nginya kundu mathire igoti-ini na magikara muno magiciraga no nä macokire muiretu akihotana na muiretu agithika mwana wake oroku riu nginya umuthi maturaga magianaga muiretu ucio na ndakoragwo na thayu na riu aria maramugia ni brother ciake tondu marauga kuu ndabatiĩ gukorwo na igai kuu riu kai atũrĩte oro na mathĩna macio muiretu ucio riu andũ nĩ magĩaga na mathĩna hĩndĩ ĩrĩa andũ maja na ihinda rĩa gũcoka kwao na magakorwo matarĩ na thayũ rĩngĩ na rĩngĩ nĩguo rĩu niĩ ũguo noguo ngwenda gũgĩkorwo ngĩtangathĩra andũ thengio mũno Birishiba tondũ twĩho nĩgetha tũteithanie nĩguo nĩma riu arahang'a agĩetha harĩa angĩona narĩ okorwo nĩ gũkombora akombore koguo ona kũrĩa ndetĩkagĩrio aikare ndaikaraga tondu ndarĩ na wĩki no rĩu arethaga handũ angĩona kawĩra nĩgetha one kana nĩekũhota gũkomborera ciana ciake harĩa arĩ mendaga rĩa kũrĩa akĩona kana nĩekũgũra handũ ha gwaka ũguo andũ acio nĩ makoragwo na thĩna mũingĩ hĩndĩ ĩrĩa macoka nĩguo nĩma nĩ Birishiba kuma Wĩtei. Thank you Birishiba, asante sana. Thank you. We maũndũ makoraga andũ thĩinĩ wa bamĩrĩ kũiyũire maũndũ maya ũraigua makoraga andũ na ndũkanaikare ũguo wĩcirie atĩ makoraga andũ ti atĩ nĩkĩ ng'ano iria ũkũigua haha ti cia gũthondekwo oro ũguo nĩ andũ maingatĩtwo nĩ andũ maragerera maũndũ we nĩ kĩrĩkũ ũragerera nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ kĩu ũragerera hello Inoro kwega biũ wĩ mwega we mwega karibu sana turaria nao ndikuga ritwa muno nĩ wega hatirĩ thĩna karibu sana no ndĩrũndiani kũndũ gwĩtagwo rũndiani karibu sana kũu nĩ kwega gũtirĩ na ũru ona no kũraura nĩ ũhoro mũnene rĩu niĩ nguga ha mami mũnjiari mami mũnjiari nĩaumire kũrĩa cikĩte rĩa mbere kwarehe thĩna mũno gwetagwo ngamũrang'anga na kũndũ na kũu thĩiniĩ akiuga ndegũikara kũu nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa onire ma tene mau mekagwo tene na kũu agĩcoka agĩtiga ciana igĩrĩ iria ciarĩ ngũrũ kwa nyina na ithe akiuga nĩekumagara gethe mĩaramano kiasi agĩthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Eldoret agĩikara kũu na tũmawĩra twa biacara ũguo arĩ ona kũu akĩrwo ũcio wamũhikĩtie nĩ akuire na aciari ake nao magĩkua no nĩ atigĩte mũciari wa mũtumia akuĩte rĩu nake ũcio wamũhikĩtie nake atĩ agĩtuĩka kĩnyariro nake agĩcoka agĩkua rĩu no nakĩona na ndangĩcoka na kũu aikara Eldoret na biacara ũguo makĩonana na mũthuri ũngĩ
mwana na muthuri ungi maikarite hau uguo no niguo ni mwenyewe ndaciarirwo riu ngikirererwo kundu uguo na kuguo na shughuli mingi no riu naguo matigana gwetha handu hao enyewe maikare ni matuko macio kwĩragwo hĩndĩ ya emergency rĩu magĩkĩona nginya ona ũcio anjiarire mũthuri matigũcoka gĩkũyũ-inĩ tondũ monire gũtirĩ na ĩni magĩikara kũu Eldoret ũguo no kũrũ naguo no ũramahihinya ũguo no makĩrĩa komboria manyũmba makiuga atĩ hĩndĩ ĩyo manyũmba matirĩ goro ũguo nginya magĩgĩkinya ũkũrũ ũkĩmahatĩka mũno nĩguo rĩu ũcio nake mũthuri wanjiarire nake akĩamba agĩtwo nakĩtwo na tũgĩkĩona na kũu nĩ kwaritũha niĩ ona niĩ mwenyewe ngĩkorwo nĩ ndaneneha ũguo ngĩra mami mũnjiari hatirĩ bata wa tũikare kũndũ gũkũ ndakĩrĩ o mũnini no anga ndarĩ mũgĩ ngĩciria mahinda maya ngĩmwĩra nĩ tũthiĩ gwa cũcũ ũrĩa ũgũciarĩte nĩkuo rĩu gwĩtagwo Rũndiani gĩgĩũka gwa cũcũ nao nĩ maregire gũcoka gĩkũyũ-inĩ makiuga megũikara Rift Valley ona maikara Rift Valley tondũ ona anake ao makũrĩrwo Rift Valley nao matigana na gwetha gwa gũikara magĩikara nĩ masquota marĩa maheirwo ũikaro nĩ mũthee Jomo Kenyatta na maheo kũu maheirwo gwĩtagwo gwa Kanjũ thikũ ici matigana ngĩigua na rũgano makiuga atĩ hena no tweragwo nĩ mũthee Jomo Kenyatta nĩ kũmũhe ndamũhe handũ ha ũikaro mũgĩcaragĩria ũndũ mũngĩthiĩ mũndũ agũre kamũgũnda gake na rĩu cũcũ nake na gũka na ũkũrũ nĩ wamaingĩrĩra na wa mami na mũrũ wa nyina mathiĩte ũguo makũrĩrĩire mama magĩkĩamua nĩ ta makinya kũu kwa masquota icagi rĩrĩa ciabomorirwo hĩndĩ ya Moi 88 gũkĩbomoranio na igua rĩu mũndũ agĩthiĩ kĩthiake na niĩ ngĩkorwo no ndagĩkũra no ndĩrĩ o mũnene ũguo arĩa maciarĩtwo na kũrĩa mbere no marakũra magĩkinya mahinda na mũirĩtu nĩ warĩ first born agĩkua nĩ akĩrutaga wĩra Nairobi nake ona ndakinyire ndagĩka cia kwĩyethera kaburoti tondũ nĩ angĩonire nĩ arutaga wĩra o mwega rĩu mũirĩtu agĩkinya nĩ arwara agĩkua haya mwanake nake agĩtuĩka kĩndũ kĩngĩ gĩtaramenyekana atĩ kũtojali maisha make nake agĩtuĩka no wa kũhikia ndũ ya kũrũakũrũ nake akĩhũrwo ciana cia mũtumia aigĩte ũndũ gwĩtagwo Moro nake agĩkuo rĩu niĩ ngĩtigwo ndĩrĩ o nyiki ũguo nake maitũ nake agĩkorwo nĩ akũrire na naigua rĩu itaiti icio nĩ andũ nĩ marutwo icagi nĩguo nĩ gũkinya handũ ho kombori wa taũni ũndũ ũyũ twareretwo tũtoĩ no rĩu tũ icagi-inĩ iria rĩ nĩ aheirwo handũ tũma Eldoret tondũ o nĩ metharĩire kũu gwĩtagwo kwa masquota magĩtharĩra kũndũ mararĩma tondũ meragwo nĩ ta wĩtemere harĩa ũgũkinyie nĩho haku brother ya mami nĩ arĩmĩte o kũndũ kũnene rĩu mami acoka rĩu kũrĩa cũcũ marĩa akũrũ nĩ ekire atĩa nĩ cũcũ na guka nĩ mamwamũkĩrire na ũcio brother ũmwe akĩmũhe handũ ha gwaka rĩu aheo rĩ brother ũrĩa mũnini nĩ aiguire ũru mũno ũndũ o mũthenya athiĩ anyua bangi ciake nĩ okaga na kũu ũguo mũgũnda-inĩ kĩrĩa mũgũnda tũkiuga wakĩrĩ o mũgũnda akaruta haro tondũ nĩ mateiguanaga na ũcio warĩmĩte area icio ciothe rĩu ũcio nake warĩmĩte area icio ciothe ndiũ ũrĩa gwakinyire nake agĩtuĩka nĩ mũndũ ndarahikania gũtirĩ anga mũndũ ũramwĩtĩkĩra na arĩmaga ta karagi tũcigo tũu twa Kanjũ everywhere aigua handũ nĩ arĩmaga ũguo nĩ arĩ
na maundu make manene no amaigite mothe thiri-ini rĩrĩa onire nake ndarona mũndũ wa kũmwenda mũno ndiũrĩ eciririe aumĩte na kũrĩa gwĩtagwo Ng'arua agĩũka akĩĩta gwake